so much muthikiriria gutwenda gutucagura na gutua session yaku. Asante sana we mwena uriku uratwamukira na njira hana atia no uramatha hagura mathira ithio twakuhoera favor ya Ngai etidania nawe ndukainuke moko matheri hagu thire gucaria kiondo giaku na kio keinuka keinuke kerita kana kebeba-ini hau ni hega twarerie kwetukira njira SMS 22989 ungithie kundu gitagwo Facebook atu live mwena ucio na page itu itagwo Inoro FM wathie mwena wa TikTok ona kou ni tukotwe live thutha wa kahinda gatari kuraya na thiini wa studio niguo tukuige na mudi wa weekend tukotwe na muini Jose Gatuturo kana Masheta the King Eyo kemudi keiga wega niguo na mundu raigwa bado ndare rabatia wairo koro ke rabatia wega thiini wa githagia thirika jitagwo keiki akarejo ajethi nani makajita Simon Kamode mbere ya maundu mothe muthikiriria hari thaa 5 na dakika 24 reke twambe tuguikie kuria kwa Mpesa maisha na twakwira githaa giki nginya ciahande thaa thita kiondo ni kia ibaiba oro wega kuria kwa Mpesa maisha makamenya wega ni mwisho wa mweri okaga na maundu maingi na toguo tu ndika kama moda nyiramenya weekend na ni daihu unajua hivyo it is a long weekend Monday to holiday Monday ni holiday so ne kuga Friday Saturday Sunday Monday ugekinya Wednesday ici ciana cia hinga siuke na appetite Maria gatamuga gacama siuke na appetite reke muthikiriria tuguikia kindu gwitagwo Mpesa maisha tuguikia mwena ucio turenda kamathe turenda koneido turenda handu wina gathiri ukoro kirikania nako guko tukwiraga kwenda kawitikio we ni ukwenda kigena ni ukwenda gukwamuka handu unginengerwo 50,000 kaida tagaka ungiigua atia ni kigiaku kingecenjia ni horaigua na manama ni ukwamite ungiamba gukwamuka gwitagwo kwa Mpesa maisha Mpesa maisha ni itahiriro ria mbeca tuma ciringi igana rimwe kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia mbeca oro riu Mpesa maisha ni jitikiria na telefoni BCLB license number 199 thikiriria ketumathe agona ciringi 50 ore mathira iciti cia mundu mwe hapana when ukwenda 50 ndukioe thimu yaku na ihenya urike kuria kwa Mpesa alipa na Mpesa uthie mwena wa paybill itio kindu gitagwo business number wekere 525241 5241 account nayo wekere kiugo Inoro amount wekere ciringi igana rimwe tu peke ya twauga uraria ciringi 50 kurika kwa Mpesa maisha ni gucenjia muturire waku kurika kwa Mpesa maisha ni kwira mathire maku bye bye kurika kwa Mpesa maisha ona ni kwambiriria biashara kurika kwa Mpesa maisha ni kuona nginya rent yaku na twauga ni kuria kwa Mpesa lipa na Mpesa uthime na wa paybill etio kindu gitagwo business number wekire 525241 account wekire kiugo Inoro tukunengera amount nayo uhuthira ciringi igana rimwe tu peke ya tukunengera dakika 15 cia kwimathira turenda hotani 10 we ni urikite mwena ucio ndurike kuo na mbeca ciaku ciuke thimu-ini yaku handu kwamite ukorwo ugikwamuka hauti kamili ya kile chonjo wageithio sana ni mundu itagwo Miriano Waithira ndageithika sana wageithio ni githaiga wa cai chere mutigirite tariri neke ngenda kumuhitiria neke githaiga wa cai ndamwirira ira why ni ingiona andu ukurakara ngeraga ya kawaru so githaiga wa cai umutigirite niki ni muthuri mwega arafu ukamwitigira niki tikumwitigira uguo tikumwitigira ati gia kurwa ngundi niki gia kurwa na kiria na kanua ndwaragia atia ona gukira kaiguga endera murare to atakomaga asema account yangu imefungwa ikifunguriwa kuja kunyorosha wakarede huyo taba ni guy aya Mr. Kalago amehangaikia sana kwa mikono ya Githaiga ati mimi Githaiga kuniambia sijui mimi ni mgonjwa ugonjwa yangu sio siri I am pray amgate Githaiga kija githungu ya Githaiga wacainiro ni ageithio ni riri ni wakaridi na kamonde okay atugeithia one of these fine days twendete ageni sana yes okay thiririka kia tunengere cai guku kwanza riu kwina ya ogwo gituhe cai wega kahora ri no kuheana wakwa kana waku ni gwenda gya tu we kia thuthuria
Othuthuria wa Karende. Uria wa Karende. Iwe sinero ukite ugakora githai gakiuga kuna hiki kisishana Mundu akoraga aturendire. na sijui ama ni kisishana ama ni kimama. Niko na evidence. Kimebebana. Akomweteria. Imagine yake ni introduce kiwa kihara. Kihara keigana kia. Ati wanaitwa watu wa mwanya sababu wako na mianya. Na mipara. Raigani agaithike sana. Ona muthuri ungi murata witu wetagwo Simon na Mwangi Muthiora. Ndagaithika sana. Ana wagaithio ni PMK Mwangi kana Pita. Na tugaithirie mwecimiwa wako ndugwitagwo Kiamba wetagwo Kawajiko. Ni. Ana Kawajiko mwecimiwa wako ndugwitagwo Kiamba. Kiamba dikiri Kiambu County. Ni wagaithio ni muthuri gwitagwo King Musa. Ndagithika. Ako mitamboni tena sana. Ndia turikerie. Turihe bills igire ha tugicokereria ri. Uyu akiri Jose Gatutura. Na mena Shiro S. Uturia wiboka ora. Tukoroge riu kwanza tukare uguo twi free ni weekend ni ndaihu ni mwisho wa mweri. Andu matirenda maundu maingi. Mundu ndironire andikitwo ritwa Jose Gatutura na Ng'ong'o. Riu ndarekera burana. Aya weno. Na gacibo inya. Niki? Tondenda kuhumbira ritwa. Ni mutumia kana muthuri? Muthuri no acore. Muthuri no andike. Muthuri ndakienda Gatutura. No ende. No tikiu gya kwandika. Ndio mwendete muno no ndingiate. Athiaga na design. Ndio amenya atirire na cietagwo mugongo wathi. Imagine wazawarira muiretu ucio aina na haha ituuta wara uguo. Na hathu thandikitwo. No riu ndangikira igoti tondu ritwa ri. Yarenda kwendia. Endia Brady. Ni kwendwo mwethe. Kumucaria. Mwethe. Ikire nturokoro riu. Bas. Ni uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality kumenya ciegie MRM. Nyitanira na ithu oro cinu tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia kuri aria mambiririe tabarira cia waki matetekiritio kuringana na gicunji kia 57 kia watho wigie uhuthiri wa migunda eno mibango-ini ya Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marua kuri ofici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nirenda gutigirira ona horia biashara ni magunika na marihi maria maguithitio. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithu oro cine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Vital Animal Health ni makudahire cube wa gikiro kia iguru wa mahiu maku ureto Vital Block uria urahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwina cube wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Thaa thita mina thaa ithano ina ndagika 32 kana thaa thita etigetie ndagika 28 peke yake muci otuginotana Inoro FM ajitagwo kihiki wa karidi wa ndeithi nani makajita Simon Kamode ndemereri nyingi muno muthikiriria ukiga wetiunda Masalina 254 asante sana nimekuona Jimmy Kero he uko ndani tena sana na ni wagethio ni mheshimiwa Josiah Murigo ni ndageithika sana mena mheshimiwa gwetagwo Dennis Itumbi ndageithika muno meko ndogwetagwo Ground tondu kuma next week kuma kindu tariki 31 ri mutongoria wa bururi ndarakigira Kilimani ori ni guthondeka ni aroka murima ni marathii kura projects ikinyite kau niguo president okari maundu maiko mikarite wega ni guka Genia. Niki urainaina. Ndirainaina. Na nini. Leo karibu. Nurera karibu. Mheshimiwa Mugathe wa bururi uyu. Karibu murima. Rere Gatutura. Mambo. Aigua hiki marathie mandikitwo Gatutura na guku thutha. Mandikwo the. Otheri. Ndukemere mekagire magoti kwa heha. Aca matingikira. Tondu riri kiria kiandikitwo giguthomeka atia? Eni.
ndũkego kĩnyua ndawa cia homa tondũ rĩu Ngai Ningĩ mbeũ njĩthĩ thakame nĩ hiũ. Breeze and shine. Thakame no hiũ. Long as mandĩkĩtwo Ona we gatĩtĩro. no anga wĩkĩrĩte igoti. no na rĩu ndĩ gũkũ Na kwanyu nĩ Limuru kana kwa Wajabine. Jabine. Kwanyu nĩ Jabine. ni taũ Rona rĩu ũgĩkorwo mũndũ wa Jabine no ũrĩa ũkahana. no ana nĩ gũkũ Eh? nĩ gũkũ Ehe. ingĩ ndiandĩkĩte rĩtwa Wandĩkĩte gatutura we. No wandĩke. no nyandĩkire kamonde kehũrwo nĩ heho Wĩyandĩke nĩ kwĩyandĩke we mwene. Karibuni sana Shiraz. Hey. Sasa mama. Fiti sana. Tutie twacemania. Tutire twacemania. Ndakena sana. Ona nini ndakena muno. Rĩu atũthiĩ ũguo tũthiĩte. Tũthiĩte. Nĩ twĩke mũthikĩrĩria na kĩmudi kĩa weekend wega. Nĩguo. Request ciake nocio agũikia. Nĩguo. 22989 rwĩmbo ruothe ũngĩenda gũkorwo gĩthakĩrwo nĩ mũini Jose Gatutura tũikĩrie ithuĩ na ithuĩ twĩ gũkũ studio tũkũnengererie wĩ mwena ũrĩkũ 22989 aikia request yaku mwena ũcio ũgĩcaragia mbeca kũrĩa gwĩtagwo Mpesa Maisha twauga gĩthaa-inĩ gĩkĩ twĩna ciringi nginenge ciringi 50,000 ciringi 50,000 no ikorwo cie ciaku thĩinĩ wa ndagĩka ta 10 ũguo iroka ũguo nĩ kuga ngĩrika thaa ici wakorwo wĩna mũnyaka in the next 10 minutes 50,000 Kenya shillings kũrĩa kwa Mpesa Maisha tigiti waku ũmwe wa ciringi 100 nĩ woiganĩte kĩondo-inĩ kũingĩra atĩa mũnyaka waku ũkũgeria atĩa ũkũguthũka harĩa Mpesa ũthiĩ gwa paybill ũthiĩ kwa account number wĩkĩre 525241 nayo account name wekere kiugo inoro ũhũthĩre ciringi 100 tu peke yake uga turakũnengera ciringi 50,000 rika mwena ũcio wĩbange na weekend rika mwena ũcio 50,000 Kenya shillings thutha wa ndagĩka ta 10 iroka Yes. 525241 count nĩ inoro amount ni ciringi 100 tu peke yake 100 shillings only yes cio ciĩkwa Mpesa nĩ 50,000 eni tuko sawa Ithuĩ chonjo. ndikĩrĩa rwĩmbo rĩu anĩ wageithio nĩ John Shikĩgo Nĩ ndageithĩka mũno. Tũrore kana nĩ reka. Shiro abe tuine rwĩmbo rũmwe. Shiraz Hey. Muga nyaji. It is fast. All right. Na ebaki suka seko tinga mae yanga ina mobali nangai pantalo mukaba mama to balana to sukisa bilombela koya bato likwela yanga ina sheri sukalilitama wow na ebaki suka seko tinga mae yanga ina mobali nangai pantalo mukaba mama to balana to sukisa bilombela koya bato likwela yanga ina sheri sukalilitama oh ngai ndaya oh na ebi kongo ya bandate o yanga ndaya o libala ko ya bo bandate aye Wakatarĩria wakarĩndĩ gũkũgata. Wakarĩndĩ ndaranyita kĩndũ. ndekero ndĩraigua onake rĩu kabanie andũ gamũngari kabanie andũ akamwone rwĩmbo rũrũ nĩ rwa mũirĩtu arauga ahikirio nĩ mũthuri wake ona andũ makĩaragia makĩmwaragĩrĩria ũru akauga niĩ nĩ ngũmũ-defend ona angĩkorwo nĩ mũũru kana nĩ mwega nĩ wakwa niĩ nĩ ngũmwenda o ũguo atariĩ inyuĩ mũikare mũkĩaragia no mũthuri ũyũ nĩ wakwa. Nĩguo nĩ That is wagĩtarĩrio. what the song watasema mchana usiku usiku watalala watalala sababu sababu ni wangu Sokerera hau Shiro. Sokera. na ebaki suka seko tinga mae yanga ina mobali nangai pantalo mukaba mama to balana to sukisa bilobela koya bato likwela yanga ina sheri sukalilitama oh ngai ndaya oh na ebi kongo ya bandate o yanga ndaya o libala ko ya bo bandate ae
libala yangai na mobali nangai mama na pika tala polo poko na piko batonga ngai mama batikala na sonyo batonga ngai mama batikala likombe ngai ndaya na ebi kongo ya bandate ya ngai ndaya libala ko ya bo bandate ate mokwaria lakini huyu bwana ni wangu. Kari tine iria wakari ndera nyita. Ndera imagine gathoni ndera tuire ni ngwetereire. Ndera imagine mwendo ndera tuire ni ngwetereire. Ndaririkana ireko cito ni ngoimwane ngoma. Na rĩu nĩ wakendiga na wandiga matawa-inĩ. Na rĩu nĩ wakendiga gathoni waigwo nĩ mũthuri ũngĩ. Ũyũ wendo ndĩndanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Umenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Oi. Machete. Machete, baby. Tũkĩenda na ndeciragia wanyendete gũkĩra mbeca. Githĩ cio ndwarĩ wendo wa thakame warĩ wa mbeca. Anokĩo we wakendiga gathoni rĩrĩa ndabutwo wĩra. Nanokĩo we wakendiga tondũ nĩ ndakĩbutwo wĩra. Ũyũ wendo ndĩndanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Machete. Machete, baby. Okay. Nĩndete mbeca nyingĩ njetereire ngakũhikia. Nĩndete mĩaka mĩingĩ ngĩrĩmĩra wendo ũyũ. Oro nĩ ndoingĩagũrĩte kaburoti gathoni njake. Na rũmbororo ndĩraina ingĩraina niĩ ndĩra ndirodi. Na rũmbororo ndĩraina machete ingĩrĩra ndirodi. Ũyũ wendo ndĩndanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. He wendo ũngĩwona kaba ũngĩagũrire kĩrori. Mani. Kana ũkĩgũre gatuktuk nĩkĩega. Gĩkuage mũthanga kwa Brayo. Tarĩu ũngĩka mathabu ma mũndũ ũrĩa wĩkaga ũhiki wa mirioni 5 acoke ũhiki ũcio wake ũthiĩ mĩeri 6 Nĩ tata. Mĩeri 6 ona nĩ mĩingĩ. Kwĩna ĩngĩrathiĩ mweri ũmwe ũkaigua. Na wiki 2. Rĩu wewe wathire ũkĩgerera mirioni ciaku 5 haha. Mũgĩka atĩa? Mũkĩhikania mũgĩka ũhiki? No rĩu no wagũtũmire. Ti wendo. Exactly. Nĩ wendo rĩu rĩ mĩeri 6 ĩgĩthira. Wendo ũgathira na mirioni ciaku 5 Ikanyua maĩ. Tata ng'ima. Nĩkĩo rĩu tũkĩina. Nake mũgĩkũyũ ndagaga rwĩmbo rwa every situation. Nĩndete mbeca nyingĩ njetereire ngakũhikia. Nĩndete mĩaka mĩingĩ ngĩrĩmĩra wendo ũyũ. Oro nĩ ndoingĩagũrĩte kaburoti gathoni njake. Na rũmbororo ndĩraina ingĩraina niĩ ndĩra ndirodi. Na rũmbororo ndĩraina machete ingĩrĩra ndirodi. Ũyũ wendo ndĩndanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Na amenya nĩguo arakwĩra kamũinĩra rũ. Wĩtĩaga naki harĩ kĩrĩ nakĩo. No kĩrũina no nginya ũgaikia moko.
wĩtĩaga nakĩ harĩ kĩwĩnakĩo waga mbia cirũti mũndũ wendaga ona arĩa menacio kwĩ hĩndĩ matarĩ ĩngĩtiga kũnjĩkaga matharaũ kisie mweondehagia njoi na nyama kisie mweondehagia nyũmba na njuĩrĩ I love you hatarĩ mbeca na inegene we waga kanyamũ mũhiũinũka tene kisie mwene gũraga njoi na nyama Machete wanyenda Machete wĩharĩrie wega mabataro makwa nĩ maingĩ mwanake tũkũnjĩra hingo ciothe nĩ ũnyendete I love you hatarĩ mbeca na inegene kisie mweondehagia njoi na nyama kisie mweondehagia nyũmba na njuĩrĩ I love you hatarĩ mbeca na inegene we waga kanyamũ mũhiũinũka tene mũthuri ndoinũke kisie mwene gũraga njoi na nyama we waiguire kũ kisie na goro Yageria goro. ndakwĩra tuonane ugaga Very busy. andĩka message Wanjiru ndũcokagia na nĩguo ngwendire nĩ ngumwo nĩ ngoma nawe no kũnjĩra sarasaria mbia kisie mweondehagia njoi na nyama kisie mweondehagia nyũmba na njuĩrĩ I love you hatarĩ mbeca na inegene we waga kanyamũ mũhiũinũka tene kisie mwene gũraga njoi na nyama ino sawa nĩ ũranyona ũkanjĩrirĩria no koiga no nginya ũhĩtũkenanie tamba nyite mbirũ ciakwa cia mweri ũmwe nĩgetha menye kana nĩ ũgũtobora kisie mweondehagia njoi na nyama kisie mweondehagia nyũmba na njuĩrĩ I love you hatarĩ mũcara na inegene we waga kanyamũ inũkia ũkarĩmie kisie mwene gũraga njoi na nyama rĩu ũratuĩka ndũkahinyĩria rũme mũno tondũ wa no hinge Aca. gatũina rĩu haha gĩthiĩ kũrĩ ũcio wĩ na indo iria mwendaga Ngũgĩthiĩ. no ndũgecirio kũrĩa indo wĩohore Ai. cia rũme itiũraga gũtirĩ gĩa tũhũ cia thoguo no ciongĩrĩa wĩinũke kesi baadaye kesi baadaye cia thoguo no ciongĩrĩa wĩinũke tũhũ nĩ tũgũcira baadaye kisie mweondehagia njoi na nyama kisie mweondehagia nyũmba na njuĩrĩ I love you hatarĩ mbeca na inegene we waga kanyamũ mũriũ-inũka tene kisie mwene gũraga njoi na nyama hena kĩo ũratũtema mũno tacokera kĩu hena kĩo ũratũtema no sawa nĩ ũranyona ũkanjĩrirĩria no koiga no nginya ũhĩtũkenanie tamba nyite mbirũ ciakwa cia wiki ĩmwe nĩgetha menye kana nĩ ũgũtobora kisie mweondehagia njoi na nyama kisie mweondehagia nyũmba na njuĩrĩ I love you hatarĩ mbeca na inegene we waga kanyamũ mũriũ-inũka tene kisie mwene gũraga njoi na nyama ndakwĩra tuonane ugaga wĩ Very busy. andĩka message Wanjiru Ũtakĩhete cia credit. na nĩguo ngwendeire nĩ ngumwo nĩ ngoma nawe no kũnjĩra sarasaria mbia kisie
mwe onde hagia joy na nyama isie mwe onde hagia nyumba na juere I love you atare pesa na inegene we waga kanyamo mwanake inoka tene ikisie mwene guraga joy na nyama anake ne magakihikania ni macaria mbeca nigua kisie mwene mbeca cigana muthuri ndo inoke na ni ukuhurwo muthuri morio inoka tene ndathie kwa hinya ndarwa ati aranjira ati cia thoguo no ciongeria nguria ciothe kesi baadaye akaya tigwa aria ngai arabatai kaneti tare interview ne biu ya mweri umwe ona gutabara anike igwa tukina robororo ndirigwo reci urauga uria nyendete ndanyendete uria wendete endete ongi ithabu ria wendo rikagwatia ona nja uria kwendete ithabu ria wendo rikagwatia ona nja uria kwendete koro wendo nĩ rĩera niĩ ngĩakuire tene tondũ wendo ũcio waku ũthimagĩra ta ndawa wendaga rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci wendaga rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ongi ithabu ria wendo rikagwatia ona nja uria kwendete ithabu ria wendo rikagwatia ona nja uria kwendete masheta baby mashete wendo nĩ ũrimũ mũru wendagota kwendete wagagetoro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ irio igacama tĩĩrio kahĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete irio igacama kahĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete nyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwatia ona nja ũrĩa kwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwatia ona nja ũrĩa kwendete ũrĩa nyendete ndanyendete mukaine na ruo uria nyendete ndanyendete uria wendete endete ongi ithabu ria wendo rikagwatia ona nja uria kwendete ithabu ria wendo rikagwatia ona nja uria kwendete oi gai wendo njĩra ya maica aikĩrĩte kamĩtĩ wanjohire hakiri ndingĩenda mũirĩtu ũngĩ no rĩu ndĩ mũnogu ndakeneria thiĩ makwa ona Firaũni nĩ arekereirie Isiraeli ndĩ mũnogu ndakeneria thiĩ makwa ona Firaũni nĩ arekereirie Isiraeli ũrĩa nyendete nyendete ũrĩa wendete endete ongi ithabu rĩa wendo rikagwatia ona nja uria kwendete ithabu rĩa wendo rikagwatia ona nja uria kwendete kiria gĩkĩ gĩakerĩirwe gĩkĩ nĩ kĩrĩ ruo rũingĩ mũno tũrĩrire tia kũrĩra akarĩte wĩyũmie kĩria gĩkĩ Wanjirũ wendo nĩ ũrimũ mũru wendagota kwendete wagagetoro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ irio igacama tĩĩrio kahĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete irio igacama kahĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩ nginya rĩu ũkaigua kũina no ahutia rĩwaina mũno ũguo ũkaigua kũina thiĩ ũkĩũmaga
Nigetha urute mathire marakara mathire no tutarira thio kiumaga tondu nyimbo citũ no nyingĩ ina rũngĩ rwa wendo rwĩ haha wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ nyararita eta njokeria wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage ngoro wanjarĩrie no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia niĩ no theke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage akarĩte woneire haraihu ũkĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi ndona ũthaka waku ndamaka ndaigua ta ingĩgwa thĩ ta ihiga ngũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage ngũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage ngoro wanjarĩrie no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia niĩ no theke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage ngoro yakwa niĩ nĩ kwendire ngoro wanyenda no twendane nĩ ndagũthaitha thikĩrĩria narĩ ũkĩnjĩre ũrĩa wĩtagwo narĩ ũkĩnjĩre ũrĩa wĩtagwo ngoro wanjarĩrie no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia niĩ no theke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage Machete Paulo Ajeni tarora one ũrĩa hĩngirwo kanua matanĩ kang'arire na ũrĩa ndĩraigua ndiegũtiga njarĩrio na kaba ũnume na rĩngĩ menye ũrĩa waragia na rĩngĩ menye ũrĩa waragia Imeenda. Haki mapenzi wewe nikikushika. Alafu modo uge wangu alafu uke kavange agurire mugunda. Atweke hado. Athekana thio kiomaga. Uzokera hapo. Na no we igeria. Atinde akiuria mundu witagwo atia ngwitage. Igeria nguhera-ini wa Njirũ. Na wakarende mũikiria ha. Tarora wone ũrĩa hĩngirwo. Kanua matanĩ kang'arire. Na ũrĩa ndĩraigua ndiegũtiga. Njarĩrio na kaba ũnume na rĩngĩ menye ũrĩa waragia na rĩngĩ menye ũrĩa waragia ngoro wanjarĩrie no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke na ndakũgeithia ũngeithĩke na ndakũgeithia ũngeithĩke na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia niĩ no theke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage Morio do inoke. Asante ameturimire wendo. Morio do inoke. Ndio wakarinde ni ndamenya cia wendo niki. Asa ni ndina kiuria. We ndwenda cia wendo muno kai wendo ine. Ni ndamenya. Wendo imeshika. Nifungue roho. Niongei nitoke. Kidogo ya kwekwerwo thio kiumaga. He muthuri wetagwo reri mwanata wakwa wetagwo Mr. Mungai ekuria muciĩ wa Kĩrĩrĩcua Kĩrĩrĩcua tinagũkũmũthiaga ti mwena ũrĩa ũngĩ ndanatwĩra wega Kĩrĩrĩcua ti rwaka ithuĩ andũ a Super Metro tũtirĩ akenu igana na rwaka hena rwĩmbo rwĩ haha rwa Kamaru wendete mũno ke tũmũinĩre ndĩraiguire makĩaria thoko-inĩ Karatina ũcio nĩ Zerina wa nyina na Tĩrĩ marorio ya Nairobi makahikanie Serina witũ wa nyina na Tĩrĩ tha Serina witũ wa nyina na Tĩrĩ tha ndarakarire mũno ndaririkana nguo cia Serina no niĩ ngũraga ona gĩthomo no niĩ ndĩhaga Serina witũ wa nyina na Tĩrĩ tha Serina witũ wa nyina na Tĩrĩ tha etagwo Mr. Mungai. Mr. Mungai ekirereshwa nena birthday mũthenya wa rũciũ. Oh wow, happy birthday Mr. Mungai.
na nĩ mĩaka 80. Mũtanahĩre 80. happy birthday. Ni happy birthday ndocoka wikire kirĩrĩcua hau. Happy birthday. Ngena mũndũ rakĩgeria mĩaka 80 na kĩrĩrĩcua rĩ. Happy birthday. Na mũndũ tũgũthiĩ nake nginya igana igima na kĩndũ. Kĩrĩrĩcua andũ mĩaka 80 na matibatiĩtũkĩte keno. Nĩnyunĩte watho aturabĩki tiganĩ research ndingie rũgama hĩka iye nyorore mwarĩ wa nyũkwa Serina witũ ari ũguo no ũmenye kũrĩa ũkũinũka Mũndũ kwĩ mũndũ ũkũrara nja. Nĩnyunĩte watho aturabĩki tiganĩ research ndingie rũgama hĩka iye nyorore mwarĩ wa nyũkwa Serina witũ wa nyina na Teresa Serina witũ wa nyina na Teresa. Thank you. Okugethero rĩkũrũngi. Andĩra rĩrĩ nĩ thaathita. Yakinya. Eni. Arabe tũgira kũra metherĩte ya mohoro. In the meantime rĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Mr. Mungai. Tamwĩre happy birthday na ciugo igĩrĩ. Muinire. Mũthuri ũgwĩtwo Mr. Mungai happy birthday. Happy birthday. Nekaite ti ũhoro wa itherũ. Kĩrĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Na mũno mũno. Ũguo nĩ twakorwo tũkĩmwenera rwĩmbo. Ũikara kĩrĩrĩcua. Kĩrĩrĩcua. Na okay how point nĩ kĩgĩcua. Nakwĩra kĩrĩrĩcua rĩ. Acio meka harati. Kirwaka. Ti mwana wa Rwaka. Na rĩu wewe nĩ ũkũmenya. Nakwĩra. Roka itere. Ale muru ite. Heo. Imagine javine ite we. Sita javine nĩ meiga. Happy birthday Mr. Mungai. Ngai akũrathime. Atũrũgie gĩthaa tũthiĩ kũrĩa metherĩte ya mohoro tondũ thaathita nĩ rĩkĩtie kwĩhanda. Tondũ gũkũ na Jose hati handũ tũthiĩte. Tuko area tũracokereria etha mohoro ma thaathita na ĩrĩa gwa kahinda gaka ĩhandĩte wega nĩ thaathita ciake. Mbotige hanini. Uga cia mĩaraho kamũira njarĩtie kanyamũ ke haha. Cia mĩaraho. Mũira njarĩtie kanyamũ ke haha. Ambe tũthake. Itere. Itere wakare. Mũkũrana na thuri Ite kenoyo. Emosie watugino tana irongo kenda na inyanya eturuma kenda seseni hakuhe nawe Inoro FM Muge ni mutare Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Arĩmi kaunti-inĩ ya Naikuru mathiĩte na mbere na gũitĩka makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ NCPB ũndũ ũmwe na kambuni-inĩ cia wendia wa mbegũ nĩ itemi-inĩ rĩa kũgũra thumu wa kũhanda ũndũ ũmwe na mbegũ thutha wa mbura gũthiĩ na mbere na kura icigo ngũrani. Na rĩu arĩmi aya marathingata thirikari kuongerera namba ya ngari iria iratwara thumu ũyũ kuona ũrĩa ũrĩ kuo ndũramaigana. Robert Wamaina nĩ araithĩrania ici. Makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo njemanĩtie na arĩmi aya marĩte mĩhari magĩetha thumu wa kũhanda makiuga mwaka ũyũ mbura matigũthiĩ na mbere na kũmenyua na mĩtwe na arĩ marike mĩgũnda-inĩ yao kũmatha ũtonga kuma tĩri-inĩ. Ĩndĩ tagwo Kamau wa Njenga wa Njoro ngũkĩte gũkũ gũcaria bataraitha ngwendaga ngũnia 25 no iria ndona cia ngũnia 10 tu tondũ gũtirĩ bataraitha ya kũigana nimeleka rationing right now. Tumekuwa tukipata mbolea kulingana na mahitaji yetu. Mpaka wiki iliyopita tukawa na problem. Watu wengi wakaingia waliponyesha. Kuanzia tarehe 9 mwezi huu ilinyesha sana na wakulima sasa wakakitokeza. Ile mbolea ilikuwa kwa store ikawa haitoshi, hiyo ikaleta changamoto. Ona kũhana ũguo arĩmi aya maugĩte kũrĩ na thumu mũnini makĩria makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ ma thirikari gũkũ na wangĩ magĩtarĩria kwaga mbegũ iria marenda kuma makũmbĩ-inĩ maya. Shida yetu ile tunalia sana ni ya kwamba kama Visoi wako na store na sasa sisi tunatumiwa store moja ndio tunatumikiwa tu na moja tu peke yake hii ya Nakuru.
Kwa nini hawatupelekei nje kama mwaka ingine walitupelekea nje? Na tulifurahi kwa sababu mtu anakimbia na anachukua fertilizer anarudi. Lakini saa hii tunateseka. Ni ajudia thirikari ni future makoro mena kiwango ya kuigana niguo mundu oka kugira fertilizer akua yothe. Tari wira maanisha rucio ngaroka kugira fertilizer ingi na niguo gucaritia ngari egukua fertilizer yo muthi. Mwena-ini wao maabitha arũgamĩrĩria makombe ma Naikuru makiuga nginyagia rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gwĩcũrania ũrĩa wothe mahota kũrĩa arĩmi makĩria ma 500 makoretwo makĩheo thumu ũyũ mũthenya na arĩ kũmathara matigacererwo kũhanda mbura ĩno ĩtanacenia. Beginning December, that is the long rains, they were able to come in small numbers. They were able to access the fertilizer without any challenge. But with the onset of the rains, the last 2 weeks, we have experienced an upsurge of the farmers who are coming to access fertilizer, but we are well prepared and we are able to serve about 500 farmers access fertilizer throughout every single day. On every single day, we look at the stocks that are there. So sometimes we have to rationalize the quantities that we serve. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Anyiti itemi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ magomithanĩtio taũni-inĩ ya Ngong'u nĩ ũrũgamĩrĩri wa mũthubari ũcio nĩguo kwarĩrĩria na kũheana mĩbango ya ũrĩa mekwenda maũndũ matwarithio na mbere mataũni-inĩ. Na ũhoro wa gũte gĩko gĩa sewage nĩ ũmwe wĩyumĩrĩtie na njĩra nene, mũingĩ ũkĩenda ndeto ĩno ĩheo kanya ka mbere. Thirikari ya kaunti yugĩte thĩna wa wagi wa tabarĩra nginyanĩru cia gũte gĩko nĩ thĩna ũhotometie mĩbango ya ũthii wa na mbere. Wacuka wa Kĩari nĩwe ũrĩ na ici. Taũni-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo nĩ kwanyitĩte mĩaya magĩte na mweke wa kwaranĩria na gũcirĩrĩra maũndũ marĩa makoretwo makĩmahe wari mwarĩ mataũni-inĩ, na haha ndereti ya gwa kwerekereria maĩ ma gĩko igĩkĩrĩrwo makĩria. Rĩu tũrĩ andũ a Ngong'u kĩrĩa tũrenda nĩ services iria cikonainie na ũhoro wa liquid na solid waste. Nĩgetha tarĩu nyũmba gũkũ no kuongerereka cirongerereka, no tũtirĩ tũrona handũ harĩa tũrĩtwaraga solid waste. Nĩ twa decommissionire dump site na twĩkĩra mũno nĩ twa decommission, na twĩna waste facility ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩaka harĩa vet farm. Ndĩrĩ yahĩtũkio, gũtirĩ ũndũ municipality maratwĩra ũrĩa mekaga ũhoro ũguo, na ciana citũ cirakũrĩrwo gũkũ. Kũringana na mbeũ njĩthĩ arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ mangĩkuruhanio harĩ kwarĩra mĩtaratara mũthubari-inĩ ũyũ maya kũmaheo na nginyagia ihonia cia mathĩna mamwe. Tukiwa included kwa kutengeneza plan ya kuendeleza hii municipality, sisi kama vijana, sisi na CBOs tunaweza saidia sana. Walisema it is a collective responsibility. Hakuna ati ni kazi ya huyu peke yake kufanya nini, ni kazi ya huyu peke yake kufanya nini. Hakuna kitu kama hiyo. Moke na work plan, permanent solution work plan, because I do believe they have a solution work plan. Ede mwena ũngĩ arũgamĩrĩria mũthubari ũyũ maugĩte kuona rĩu nĩ ahe mahinya ma kũng'ethanĩra na arĩa mararekereria maĩ ma gĩko kũrĩa gũtabatiĩ na kũiga mĩtũrĩre ya aingĩ hatĩka-inĩ megũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩrwo na kĩwatho. Zile residents association na association zingine ambazo ziko maeneo ambapo uofu kama huu unaendelea, tumewapa hiyo jukumu pia kuleta kusimamisha na kustaki na kuleta mbele watu kama hawa. So tunaomba jamii na community nzima yote itupe information vile ambavyo ilileta hii ripoti kwetu, na hivi karibuni mtaona tukipeleka watu kotini. You find that we don't approve development to a certain extent because we don't have sewer line in place. But I'm happy to announce that the government, the county government of Kajiado and the municipality management board is working hand in hand to make sure that we start off and roll out the sewer line installation within our respective towns for purposes of ensuring that we don't limit ourselves but we stretch out to explore what nature has for us. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngĩtwo Wacuka wa Kĩari. Na mũrutwo wa mwaka wa kana wa University ya Machakos nĩ atuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 25 thutha wa kũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũraga mũirĩtu wa mĩaka 15 miaka 5 mĩhĩtũku mwena wa Mirera Naivasha. Nĩ itua rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania wa igoti inene rĩa Naivasha Grace Nzioka akiuga wĩira ũrĩa ũratemanirio nĩ wonanĩtie kuna Frederick Muonjoria nĩ agerire ngero ĩno rĩrĩa arĩ mũrutwo wa secondary thukuru-inĩ wa Nanyuki High mwaka-inĩ wa 2019.
Mwonjoria erikanite athecire na akiuraga muiritu ucio na kahiu itura-ini ria Mirera na agicoka kuhitha mwiri wake rungu rwa uriri. Thutha ucio acokire gute mwiri ucio nja kihingo kia mucii kwa muiritu kuria borithi macokire kuhithuria na oho makihithuria matharaita maria mahuthikite rumu-ini ya mwanake ucio. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira ya gwithirana wega ikihanda thaa 7 miaraho wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Sesenia ondo ile wito ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo nakae moge ne mutare Inoro FM. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi niraririkania ahuri a biacara kaunti yo marihe igoti ria single business permit ya mwaka uyu wa 2025. Igoti riri rirarihwo kugerera kaunti ya bengi kana M-Pesa paybill number 416-2022 na account number wikire namba yaku ya invoice. Igoti riri rikuhuthirwo kurikiriria tabarira iria irathie na mbere cia kaunti ino ta kurikiriria waki wa thukuru 247 cia ECD, makiria ma thibitari 30 cia level 4 na level 3, waki wa mabarabara, uheani wa indo cia urimi na mangi maingi. Riha umuthe niguo Kiambu ithie na mbere gukura makiria. Gavana Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Riu ni uratukinyira hingo ciothe utuku na muthenya kugerera Facebook page itu neo Inoro FM, Twitter handle ne @InoroKE, Instagram ne Inoro FM, WhatsApp number itu ne 0722200720 na website itu neo www.inorofm.co.ke. Mirago itu ni mihingure. Ero Juthufu. Matiru wa Moiro. Kwero atia? Ndiana Kaoru. Nani ndiana Kaoru? Wetagwo Joseph. Ndetagwo Joseph Ndwatwa Irongo. Wĩ rũgongo rũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Huruma. Huruma gũkũ Nairobi? Gũkũ Nairobi. Wĩkaga atia Huruma? Niĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi kũrĩa mwena wa Isiri. Nĩ hega. Rĩu Juthufu rĩ, niĩ ndakũrokera na ndona ruma mĩtambo-inĩ ya Inoro. Niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa Inoro na ndĩ wa kanitha yaku. Karibu sana. Rĩu rĩ, na ndona nĩ ũthire kũrĩa kware mbeca. Nderwo Juthufu ũyũ na namba yake arĩkĩtie na itabaĩrĩ. Ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Reke njuge nĩ ngatho ĩ. Amen. Tondũ ona mwaka wa 2022 rĩ. Nĩguo. Ndahotanĩte magana matatũ. Haya, congratulations. Nĩ na njuge kũu ndikauma. Karibu sana. Congratulations bwana Joseph. Thank you mũno. Na nĩtũkwaria tũkwĩrĩra kuona 1.5 million. Thank you very much. Karibu sana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanĩtio dawa igĩrĩ. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa njerũ ĩtagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kũraga tũgunyũ tuothe ta red spider mite, thrips, aphids
Weeds, Gigi na Caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tingatinga 380SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinagaria rĩothe. Mũrĩmi, Tingatinga 380SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem, tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Tũrakũrehera Airtel Smart Bundles, njĩra njega ya kũhũra thimũ oro mweri, kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Hũra *544# oro rĩu kana *334# kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel Bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au line yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Inoro Mogene Montare Hihi nĩũragiĩka nĩ kwaga maĩ? Wĩna itangi rĩa pũa, ndũkagiĩka nĩ thĩna wa maĩ rĩngĩ, amu nĩtũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ ũndũ ũcio nĩtũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brand. Matangi ma pũa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩtũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩra itangi rĩaku rĩa pũa.
andika meseji wajiro ndocokagia anĩguo ngwendire nĩngumone ngoma awe na kũnjĩra saracaria mbia icie mweo ndĩhagia njoi na nyama icie mweo ndĩhagia nyũmba na njuĩrĩ I love you hatare pesa na inegene we waga kanyamo moyo inoka tene icie mwene gora njoi na nyama Ondo gesirio kore indo we ore yaro meituraga utire gato ya dogwo no sionge ya we no keto isie mwe onde ha ya joy na nyama isie mwe onde ha ya nyumba na jere I love you hatare pesa na inegene me waga kanyamo moyo inoka tene Mashata the King, Josega Tutura, Mena Shiro S. Na nio methi no studio by the way, nio maraturehera rwimbo na njira njega. Na Shiro S. Ino ni ndiate kageno ine tarwe bororo Shiro. Towe weika. Until Adoge kerede ne keige. Wena murori. Thank you. Murori, very very nice. Thank you. Raketo mahutirie a cappella. Kisie mwe onde hagia joy na nyama isie mwe onde hagia nyumba na jwere Hey, I love you hatare besa na inegene we waga kanyamo moyo inoka tene Ekisie mwene gora joy na nyama Kwedo mungu agati tishiro right Onanie in fact tiado onanie wakarete ni ndo ne vixen eketwekire uira Siro ina gefuko kugeke Kenya benyine gyako Kire je shireda muno Ewete aganake areke nakyo wagambia shiro timondo endaga onare menasio wehende matare ingetiga konje kaga madharau kisie mwaonde hagia joy na nyama kisie mwaonde hagia nyumba na jwere Hey, I love you hatare besa na inegene we waga kanyamo moyo inoka tene Ekisie mwene gora joy na nyama Dakwira tuonane ugaga we Very busy. Andika message wa njiro ndocokagia aniguo ngwendire ningumo ni ngoma nawe no kunjira Saracaria mbia nawe no kunjira Saracaria mbia ndocaria mbeca mundu
Mundu thethekagia ati niyo inite rwimbo rau na Joseri na manya Shiro S niwe me studio na twi live muthikiriria kundu gwitagwo Inoro FM ni kuria Facebook ungienda kuona umemerekio uyu na njira ya imwe kwa imwe thie kundu gwitagwo Facebook sharia page ya Inoro FM ni ukuona live ino. In fact waigira thaa ici nimetoka aba gutambura na tukwira karibu sana twauga ni kundu gwitagwo Facebook page-ini ya Inoro FM kabisa. Na karibu sana mwena ucio thari taihandete wega na dakika 22 Panuel Wainaina kundu gwitagwo Karatina University tukotinda tena sana. Asante sana ni Friday na nikio twina muini Josega Tutura mena Shiro esa reboroka wega ugithie kundu gwitagwo 22989 kundi kundu gwitagwo SMS ugitwaria mwena ucio ntugo kuona reke tumenya we kana hena rwimbo ungienda guthakirwo na njira ya imwe kwa imwe ni mundu witagwo Josega Tutura mena Shirweza we rwimbo ruria ngeigua wigue Friday yaku ni oka wega. Say hi to Machete ni Joro wa Arsenal anichezee we ni we Queen. Okay. Zeda Queen. Wakarede na Kamonde na Jose na Shiro happy birthday kuri Moses Agige wa Inoro mithako tago gitao wa Tarbo kondani tena sana na domareti ya kagenyi marimari kumashara gitanya Ndarua County twi hamwe muno na muthakire mwene nyaga rwimbo kizie mwe runtwa thaka. Say hi to Machete ni Joro wa Arsenal runtwa areti niwe Queen mwitagwo Karo Makena hekondo gwitagwo Duro Kavote mwena wa Embu County aretia rwimbo gacone togo kaina gacone wakarede na Kamonde twi hamwe sana jitagwo Michael Degwa aka waru kuma farafara-ini rungu rwa Mutinya Mashaki Primary kundi kundu gwitagwo Nyeri County atondo ngetwa betokea tiriri reketwa betu negerane mbeca iri haha twabetu igire kuria kwarembesha maisha kiondo gia itharire muthikiriria ni giaku ni gia gwibanga ni kiondo kia mwisho gia thirereka no ririkane riu kurika mwena ucio ni kuona mbeca kurika kwarembesha maisha ni kwira mathina maku bye bye na kwarembesha maisha urakirikana ciringi 100 peke yake na kiondo kiria twahingura gitutindike nginya thaa 7 hena ciringi 50 hena mundu gwitagwo Naomi namba ya Naomi ikurigitie na 025 ucio nikitie mbeca muhuko na ciringi ciake 50. Yes. Hena mundu gwitagwo James namba ya James irigetie na 004 ona kena ngiri ciake 50. Mundu reto Teresia namba yake irigetie na 202 ona kena ngiri ciake 50 muhuko. Uguo ni kuga kwarembesha maisha kwina mbeca ciaku muthikiriria arika mwena ucio na twakwira githai-ini giki urauma na mbeca cigana na ciringi 50. ino ni marathon yaku kumatha na ciringi 100 peke yake gwitagwo kwarembesha maisha kurika mwena ucio niguo gerie munyaka waku undu muhuthu muno ugwika atia ukoigira thimu-ini yaku thie kwa M-Pesa uthie kwa paybill number business number wekere 525241 account name wekere kiugo Inoro na cio mbeca thake na ciringi 100 tu peke yake. Yes, mundu wetagwo Muragori John mitambo-ini kundu gwitagwo live ya Inoro. Pastor Paul wa Free Area kundu gwitagwo Naikuru Grace Rashiksa hata yako ndani tena sana Kimu wa Bebe asante sana. Wajiro wa Doro arauga Tomboya Street Old Nation House Titan kana Titan Con Computers wako ndani tena sana. Kamsomo gaithegio gatungo kana ona kerekuo arauga kehikire yega na asante sana na muthuri geitheka muthuri thai egwire agaithio ni SNS Builders and Interior Design na Gekomba SNS marauga me Inoro guku Facebook wageithio mwitagwo Recho Jega Nidageithika sana no wakiganda nidageithika hai wakarede egeithia Josega Tutura hau anichezee Radi Road ucio ni mundu witagwo Kadaya sawa mweri Radi Road na mundu ramugeithia muno haha retwo Chris ni munata witu akoragwo kuria Emirates Emirates ni bururi kuria tuga Dubai Emirates kuria Dubai City amugeithia muno nyaretia rwimbo uyu endete CDM ni ngumuhorera CDM very nice na hena ugeretwo Emma ekore mwena wa Nyeri na Samuel Thika na andu ingi muno. Thank you ndo thie rwimbo-ini ati undu ungi ni Friday request yaku ri ndona kire ogukira Ingai ditorata
Jasega titira. Njĩra kairĩtu akwa mamenyanire atĩa. Ingĩ namba ciakwa cia thimũ acirutire ku. Kairĩtu akane gakwa. Ona nĩ kũmakandĩra makamacete nĩũkoĩ. Ona nĩ kũmakandĩra makamacete nĩũkoĩ. Ciamo ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita. Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ. Gatuona gakaigua kũgwa thĩ. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako. Machete Tajira mamenyanirie atĩa mamenyanire ku. Odu wasukane wakwa tuna mĩaka ĩrĩ. Ona niĩ tũkoretwo nake. Koguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire. Koguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire. Ciamo ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita. Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ. Gatuona gakaigua kũgwa thĩ. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako. Ĩtikoru. Thikĩria. Ai, tũndĩtaga wa cuka ithuerĩ tũtoĩ. Nairobi. Nairobi. Ai, tũndĩtaga wa cuka ithuerĩ tũtoĩ. Is it? Tondũ thimũ-inĩ yakwa niĩ ndĩmwĩtaga Sweet. Ona niĩ ndĩmwĩtaga Sweet. Ona thimũ-inĩ yake ngĩona anjĩtĩte Sweet. Sweet 1, Sweet 2. Ona thimũ-inĩ yake ngĩona anjĩtĩte Sweet. Ciamo ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita. Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ. Gatuona gakaigua kũgwa thĩ. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako. Ũthikĩria harĩ. Gĩtanda kĩrĩa komagĩra nĩ niĩ ndagũrĩte. Njuĩrĩ gũthondekwo ndwara na tũkuo tũngĩ. Gĩtĩ hamwe na burinji. Karaviceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa. Karaviceni mũgeka. Nĩ vete. Nĩ kugongewa. Ongaya no njĩthĩ. Ĩtagwo kugongewa. Tũkenyũrana. Mũngetwo gũgatha kau gacũrĩ tiga ũguo. Ũkue gĩtĩ, ũkue ũrĩrĩ. Gatirĩ kĩndũ gĩako. Ũkue mũgeka. Nginya. No ni ndagatigire kamoko. Gĩtanda kĩrĩa komagĩra nĩ niĩ ndagũrĩte. Njuĩrĩ gũthondekwo ndwara na tũkuo tũngĩ. Gĩtĩ hamwe na burinji. Karaviceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa. Karaviceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa. Ciamo ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita. Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ. Gatuona gakaigua kũgwa thĩ. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako.
hau hangi amauge nyondo wa nguo ici ingi nguo ici ingi tukuo tungi stoko troya tucokere hau hata kuo tungi niguo tata tukuo gitanda kiria komagira ni nie ndagurite ukiri na mbeca njuiri guthondekwo ndwara na tukuo tungi soros prayers egacio ni nginya tukuo aca uyu agure gitanda nake uyu ngi akomere ni kugayana uyu agure nguo nake uyu ekirirwo magithindite gitakiri gwaku aca gitire gwaku gitire as long as gitire gwaku ino Nairobi ni kugayana duties woka agura gitanda ungi agakomera no gacuni ni karahĩtia gitakiri gwaku idore na gitanda giaku gwaku ucio ngene gukomera eni ucio atakiri na gitanda na narote isasa Machete buci agacone kerehirie ndaina rwimbo ruru kairetu nie ndakuhenditi we muira ni twanyuire njohi tukinywa ng'ano icio uranjira ndiciũĩ tukinywa hayo toya rumene maendi watho wa hiti namba kenda arume mationagio ciero anoka masumekia keki nĩ sori warĩ ũtukũ mwe tukinywa Machete baby Machete kanaka wasemania nawe tukucio weciririe niĩ nĩ ndakwenda tukinywa hau no nĩkĩo aragũra gĩtanda gĩgakomerwo nĩ ũngĩ thikĩrĩria hau hakĩrĩ ũkainia mũtũgũ nĩ ũndũ wa kũigua wega wasemania nawe tukucio weciririe niĩ nĩ ndakwenda tukinywa tukĩra nĩwona mũthuri conman wa wendo taina rĩngĩ ũkenete acokete mũndũ gacũnĩ taina ta mũndũ wa take advantage taina rĩngĩ ũkenete hau irĩtu maigua ta mangĩhũra niĩ thani ndĩraigua ta ingĩkũhũra na nĩkĩte ndakũriganĩra ndahiki hau irĩtu maigua ta mangĩhũra thikĩria taina hau twacemania nawe ũtukũ ũcio weciririe niĩ nĩ ndakwenda tukinywa kwarumĩriaga tukinywa ũkĩra nĩndona mũthuri watho wa hiti namba kenda arume mationagio ciero anoka masumekia keki ũrakenio nĩ rwĩmbo rũu nĩkĩ Jose kwa nini na nowe aracomplain ũũ agũrire gĩtanda ũũ akĩgũra tũkuo watho wa hiti namba kenda arume mationagio ciero anoka masumekia keki gũte warĩ ũtukũ mwe tukinywa hiti ya biũ ĩgeta mũndũ gacũnĩ thikĩrĩria ĩkwenja rĩu ithuĩ ndo wenja ndarwa enda kaũkũritũ tũkoragwo nako ha ithuĩ nĩguo tũrũbatie kũina o hĩndĩ ya mahoya tũcokere hau tukinywa tegenyire ndĩika watho wa hiti namba kenda arume mationagio ciero kanoka masumekia keki nĩ sori warĩ ũtukũ mwe
Rwimbo rutigitie karingaringa katrayangu wona muthuri nä sori harä ho tukumwe asa hau gakindä roho nä sori warä ho tukumwe nyämbo ikere nyingä tåthikänyue nä guo ndä rarigwo tå nyuire tå tigå kä gwa at least ona ateseka muno ni alani rå nä rå bämbaga rå mena njä ra nene na rä u reke tå ine rä u rwämbo rwä neutral må tekorakara må no eskim nansi niä nä nyonete mwendwa akwendana nake ingä rä te ngoro thä-inä nginya thakame-inä anyotorete ngoro wendo na wendo egakena hanatakana kanini kũiganä ra wega ona wahoywo tũmaĩ mbere nĩ twa mwene gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kingi gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na kwini na gũtirĩ kwini ũtakoragwo kingi wake niĩ nĩ niĩ kingi waku nawe kwini wakwa ona wahoywo tũmaĩ mbere nĩ twa mwene wendo waku no ta ũkĩ ũrĩa ũcamaga wega gatararĩka ta maraci manungi wega ũthaka waku ũkangucio rakenga gũkenga we nĩwe kwini wakwa na nĩ kingi waku ona wahoywo tũmaĩ mbere nĩ twa mwene gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kingi gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na kwini na gũtirĩ kwini ũtakoragwo kingi wake niĩ nĩ niĩ kingi waku nawe kwini wakwa ona wahoywo tũmaĩ mbere nĩ twa mwene reke ndĩage matunda ma mũgũnda wakwa reke nyotorwo nĩ maĩ magathimaga reke ũrugarĩ wa ciero ciaku ũngenagi enda waku no ta ndibei ĩrĩa hĩu wega enda waku no ta ndibei ĩrĩa hĩu wega ũgwetereire hau ũcokere hau hagathima reke ndĩage matunda ma mũgũnda wakwa reke nyotorwo nĩ maĩ magathimaga reke ũrugarĩ wa ciero ciaku ũngenagie enda waku no ta ndibei ĩrĩa hĩu wega enda waku no ta ndibei ĩrĩa hĩu wega kĩu nĩ kĩrĩkanĩro itigo Songs of Solomon gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kingi gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na kwini na gũtirĩ kwini ũtakoragwo raho kingi wake niĩ nĩ niĩ kingi waku nawe kwini wakwa ona wahoywo tũmaĩ mbere nĩ twa mwene macete gũthinga Machete baby ona werwo wĩ mũthaka mere wĩna mwene ona wahoywo tũmaĩ mbere nĩ twa mwene mere nĩ wĩra ũrutĩirwo nĩguo thakare ũguo mũndũ nĩ thambĩrie wake etĩage nake ona wahoywo tũmaĩ mere nĩ twa mwene werwo wĩ mũthaka mere wĩna mwene ona wahoywo tũmaĩ mere nĩ twa mwene mere nĩ wĩra ũrutĩirwo nĩguo thakare ũguo mũndũ nĩ thambĩrie wake etĩage nake ona wahoywo tũmaĩ mere nĩ twa mwene atĩ mũndũ ethambĩrie wake Nairobi ĩno nĩ ũgathambia mũndũ akahĩtũka nake wakarĩte nĩwe wangenia ndĩmũririe ũhoro wa ũhoro wa wakani wa karĩmi ndoĩ Bible hangi aramenya rwĩmbo rwa Sulaiman Songs of Solomon Sulaiman nĩ rũĩ ruothe no geta memory verse mũndũ ũrenda kwagana ehithenagio guo hena andũ metia rwĩmbo rwĩ haha me kũrĩa Thĩka na nĩkuo tũgũkorwo ũmũthĩ hwaĩ-inĩ kũrĩa gwĩtagwo Nightfall ndĩrenda kũheana mbeca cia rĩrĩ cia sabiki ugatu sabiki tutigũkũ judge ona nĩ cia sabiki cia mbeca ndatukania nĩ rwĩmbo rũu rwa gathima kidogo
Ukenagia no hau thini wa. Egwetereire hau kwanza shout. Tukanirwo mwana wene. Neko hona. Ata yana ndo cia mbeca ana ihenya one muhotani wa ciringi 15 thaa ici thaa thita ina dakika 41 hi wale sana one more time ketugeria toneka nto kunyita mundu uyu ena mbeca ni muhotani wakuma kuria kware mbeca maisha na kumuthikiriria tuga turakunengera mbeca cia weekend turakunengera mbeca cia kurikania na gathire we nako turakunengera mbeca ona nginya cia kuria fithi ni muico wa mweri naguo muico wa mweri ukaga na maundu maingi ni ukwenda mbeca reka ici 18 itigarite cia hande thaa mugwanja kwina mbeca ciaku kuu kware mbeca maisha reke tobe tuoneka nto kunyita uyu niguo tumenye reka ici 15 what's up yo Tugiri muri ya mwisho riu twamwagira haha ri tuende tukienda niguo tunengererio rwimbo haha ni Machete haha na ihenya one last chance nayo thaa mugwanja tigitie dakika 18 cio tuginota na Inoro FM na thank you muthikiriria gutwenda gutucagura na gutwa session yaku uratomukira wimwe noriko uratomukira na njira hana atia agathie kundu gwitagwo Facebook atwi live mweno cio hello kuhana atia Ane kurega turaria na Elias Elias jitagwo wa Karende twi guku na Kamode uyu ni muci wa tuginota na Inoro FM turaria na mundu wetagwo wa Karende na mundu wetagwo Kamode uyu naguo ni muci wa tuginota na Inoro FM wetagwo Elias yo wetagwo Elias yo Elias Kamande Kangethe we mwena uriko Elias witu Maragwa ni kuria kwa mubunge wetagwo wa Maua Murang'a County ni woingirete kuria kwara mbeca maisha twerwo tukunengere 10,000 cia gukuringa boost ya kindu itagwo weekend 10,000 Kenya shillings cia kindu gwitagwo Maragwa na muhotani wa mbeca icio ti ungi niwe Elias Kamande Kangethe ni wega muno Ngai agathwo congratulations to you no tugeithanie Maragwa na mbeca itithirite coka kuora ringi kwina 50,000 tukunengera na oro riu ni no ngukigeria no geithanie Maragwa no tugeithirie andu aku Nemo mageithia asante sana ucio tagwo Elias Kamande Kangethe ena mbeca amba gwikire kindu gitagwo appetizer ya ciringi 10,000 weekend yake ndiakiagira muno riu kuma thaa ici dakika 15 muthikirie tigarite ni gwikira ikihata thaa mugwanja twina kabona thito kunengerwo ni gaitha riri na kabona thigaka ri tika mbeca nini karenda ahotani 10 peke ya agiri 20 ahotani 10 agiri 20 theine wa ndagika 10 iroka ni ukwenda mbeca ici oya thimu yaku hatukuraga ni marathon henya riaku munyaka waku kunengere mbeca kuingira kiondo-ini kugeria munyaka waku undu muhuthu muno thie thimu-ini yaku uthie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa uthie mwena wa paybill itio kindu gitagwo business number ekera na beno ekera 525241 525241 account name ekera kiugo Inoro nayo amanti gigana rimwe tu peke yake twauga turenda andu ikomia na ihenya haciringi 20 handu kwa mitake muhuko koroge kwamuka weekend ne dai no eno ne Easter yokete ogerika kwa mbeca maisha when agri 20 muthikiriria ugukorwo we mbere thie thimu-ini yaku uthie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa thie mwena wa paybill itio kindu gitagwo business number 525241 mwekire kiugo Inoro amount nayo ciringi gana rimwe tu peke yake tucoke tukunengera dakika 10 cia kumatha tugicokereria ukorwo we mbeca-ini tugikaga uguo kuria kwa Citizen Duka wathie ku kuhonokia mbeca wathie ku gwika shopping yaku na njira huthu tondu shopping yaku undu wa mbere uramikira online oguo ni kuga ni wamba uranwo na raini iria ibangagwo riria urathie kuriha shopping yaku na discount ukamenjoy waingira kwa Citizen Duka na njira ya kuhinya star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash for example icon ni mutuo shuru kwenda kugura handu ha ciringi 344 ukamegura
ũkũgũra ciringi 318 kilo 2 cia aromatic capsule rice handũ ha ciringi 1210 ũkamĩgũra ciringi 1000 na ciringi 18 maguta lita 3 handũ ha ciringi 1000 na ciringi 60 ũkamĩgũra ciringi 700 maya 99 cukari kilo 2 handũ ha ciringi kana ukacigura na ciringi 578 cumbiri ino no ciringi 35 uguo ni kuga wathie kuria gwa Citizen Duka wagura indo icio ri ukwamba uhonokie ciringi ngenenge ciringi 500 yes sir thimũ-inĩ yaku thio hihinya *487 *5# cagũra kĩrĩa ũkwenda. In fact package ya twenda ũgũre nĩ ya kĩndũ gĩtagwo Easter honokia mbeca wathiĩ thimũ-inĩ yaku wahũra *487 *5# usevu mbeca ciaku. Citizen Duka, the home of discounts. Na weka ũguo wacagũra indo iria ũkwenda kũgũra rĩ ũrĩhe warĩha rĩ no gũthiĩ Quickmart ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũthiĩ woe indo ciaku ũgĩkaga ũguo patapata.com ndũgetĩkĩre gũikara ũtarĩ mbeca na kwĩna patapata.com andũ nĩ maregwatĩra mbeca na ihenya mĩthako-inĩ ya patapata.com ligi ya mũbira wa magũrũ ũrehotanĩra nginyagia ciringi ngiri kana nginyagia ciringi milioni 3 thĩinĩ wa ndagĩka 2 gũkũ maũndũ nĩ magĩrithia makĩria ũraheo booster ya odds ciaku nginyagia gĩcunjĩ kĩa 100% na oho ũkaheo bonathi ya ciringi 50 ingĩra gwa patapata.com thaka ligi ĩrĩa ngũthi wegwatĩre mbeca hau patapata.com thaka wehotane coka rĩngĩ na rĩngĩ no ririkane mũthako ti mwagĩrĩru harĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 14 na patapata.com nĩ hĩtũkie ne karamato ni BCLB license number 447 kabisa nawe ndũgĩũke na ciake na cia shabiki.com yes twĩre cia shabiki hihi wĩna gathiri ũrabatara kũrĩha ko boost biashara yaku na kana kũgũra thimũ ĩngĩ njega makĩria kũrĩa ũngĩonera mbeca ici cia gũkinyanĩria mabataro maku make manjika gĩa kĩmbeca nĩ gwa Shabiki JetX kwĩna kĩmanjika gĩa ciringi milioni 2 mbeca baribari cia kwĩhotanĩrwo o wiki ingĩra kwa shabiki.com ũthake JetX o rĩu amu kwĩna ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya kũrĩ athaki 10 a mbere o wiki ndereba wa gatege ũrĩa ũrĩkoragwo na the highest multiplier niwe ũrĩkoragwo na mweke wa kwĩgwatĩra ciringi 250,000 ingĩra gwa shabiki.com ũthake JetX ujio motion na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 2 mbeca baribari gĩothi gĩkĩ gĩtithakagwo nĩ mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ciothi no igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na igaterefwo nĩ BCLB number license number 428. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fidelis Wang'ang'aro kahaha ikĩhata thaa mũgwanja na hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ magavana kwenda mathukĩrwo bilioni 450 mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna na mũrutwo wa university gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 25 nĩ kũraga mũirĩtu wa mĩaka 15 na arĩmi gũitĩka makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ kũmatha fertilizer na mbegũ cia mahanda macio na mangĩ maingĩ. Fidelis Wang'ang'aro kahaha ikĩhata thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu.
Thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka kenda peke yake kũrĩa kwarembesha maisha andũ arĩa marendekana akũnengerwo ngiri 20 matirĩ maraigana ũguo nĩ kuga ndagĩka ici kenda gũthikĩrĩria itigarĩte tamaka nĩ ciiganĩte ikũnengera ciringi ĩngĩ nenge ciringi ngiri 20 tũkĩrĩkĩrĩria na Mashata the King mena Shiro S ithuĩ tũrenda wĩmathire kũingĩra kwa rembesha maisha ũndũ mũhũthũ mũno thiĩ thimũ-inĩ yaku Odie kwa M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Odie kwa account number. Odie mwana wa paybill wetio kidogo getagwo business number. Wekere 525241. Wetio kidogo getagwo account. Wekere kiugo inoro. Amount nayo. Wekere ciringi 100 tu peke yake. Oguo tumatha mbeca mwena ucio twauga andu aria marendekana thiini wa draw ino matikinyite. Tukirekereria wekorwo kimatha 525241 account ni kiugo inoro. Nayo amount wekere ciringi 100 tu peke yake. Wagaithio ni muritagwo Kanyoi Kawembez. Yageitheka sana. Ako mitamboni tena sana. Ngore kia turarikia gatutura na Shiro S. And we are very very grateful. Shiro S andu aingi muno ni makena. Ona he mundu rajuria ngurie kana wina wendo tarahuthira. Ni direnda wendo. Ajira ya tiriri. Muwacemanirie atia na Jose? Jose twacemanirie na kihando nyinaga. Hari a Homeland. Jikaga country music. Every Sunday kumatha emwe. And it happened Jose ari hau muthenya ucio. Oh. Yeah. So akejigwa geina and I think akienda ore dainaga akejeta. Wow. Yeah. So Jose is a star creator. Yes, he is. Keep up Jose. Jose wonaga kiheo ukauga gike ndoratiga. Very nice. Very nice. Very nice. Kahiga karĩa karĩ werũ nĩko gatũma ũndige kahiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũte mũciĩ kahiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũte mũciĩ ndiragũtire nĩ kwenda nĩ ciĩko iria wananjĩka ndiragũtigire nĩ kwenda nĩ mũrĩa ũrainirie rũtũ ndiragũtigire nĩ kwenda nĩ mũrĩa ũrainirie rũtũ njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte mwendwa kĩrimũ gĩtihũragwo njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte cirũ ngwĩre sorry tũcokanwo njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte cirũ ngwĩre sorry tũcokanwo wendo ũyũ waku ndiko wenda ũthimagĩra tambakĩ wendo ũyũ waku ndiko wenda ĩkabang'ara gwĩrie rũtũ wendo ũyũ Mashata ndikwenda ĩkaba ũyũrĩre rũtũ tũtikũgucanĩria wendo thiĩ kũrĩa acio marĩ ivini tũtikũgucanĩria wendo ĩreke nyambe ngwerere tũtikũgucanĩria wendo ĩreke nyambe ngwerere aiba Maria wananjĩka nĩ maingĩ na sorry yaku no ya kanua niĩ ndũkũndũria rũmande ĩna wendo wa sebecebe niĩ ndũkũndũria rũmande ĩna wendo wa sebecebe irĩ ndaigua cira wa wendo noyũ nĩ tũgũcirĩra irĩ ndaigua cira wa wendo noyũ nĩ ũgwetherwo njũng'wa irĩ ndaigua cira wa wendo noyũ nĩ ũgwetherwo njũng'wa nĩ mwagaithio nĩ Jeff Kuria twageithĩka niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ ondiga no kuote kũndiga ona
ona wanjira njoke no nguka omothe macate wainete nyĩmbo cia wendo si kawaida yako Mire thĩ kandorete ya muciĩ getha mĩrigo ngari Wesawa muthuri nĩkũherithio nĩ wendo nĩkũherithio Ngeria igũrũ rĩa gũthiaga Mire thĩ kandorete ya muciĩ getha mĩrigo ngethe ngari ngĩgeithia ratũthe mbere ya gũthiĩ ngĩthiĩ gĩceceni kĩa mbathi itanaica ngari ngĩtithia ndona Wanjirũ ahanyũkĩte Jeterera nini thikĩrĩria ndĩna kaũndũ thikĩrĩria no ica ngari no ngũkwĩra niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuote kũndiga ona Wanjĩra njoke no ngũka Amerigo no tũgũthiĩ Amerigo no tũgũthiĩ ngĩkira ngĩthikĩra niĩ ndaga kuga ndaica ngari agĩũka thĩiniĩ kurora ũthiũ wake no tabura ndaikara thĩ agĩũka gĩtĩ-inĩ ngĩmũria Wanjirũ kaĩ wagũrũka tondũ ũhoro ũyũ ndiraũĩ tiga kwĩrigithia ta mũndũ toĩ ona warigwo nĩ ngũkwĩra na ningĩ ndirĩ ndagũrũka ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuote kũndiga ona Wanjĩra njoke no ngũka Amerigo no tũgũthiĩ Amerigo no tũgũthiĩ ona mũngĩohire tene mũthiĩ rĩu tondũ mathaa manyu nĩ mathira korwo atĩa na mwana wa ithe witũ harĩa thengio nĩ mwatũtwaraga no ndaikĩrio nginya microphone atĩ ndĩmwĩre mũkĩinũke na wakarĩndĩ amondendie kana nĩ ũkĩinũkĩka nake andũ ũkĩinũka nao aca ũyũ tũtingĩmũhota please amonde ndangĩhoteka ona ũyũ rĩ nawe mwĩyũmiei mũtige gũkũ mathĩna nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai ĩni asanti sana karibu sana ĩni ndakena mũno na gũkuona mũtui ona ndakena mũno kũrĩa Siraki kana wakuga Siraki ũgĩthoma kwanza harĩa kenda ũguo rĩ andũ igĩte ndũkanatwane na mũtumia mũini amwahota gũkũhĩngĩca na wara wake rĩu mũtigate Jose nĩtũkuona gũtuĩka ibuku rĩa Siraki rĩkoragwo na andũ atatũ niĩ nĩ ngoragwo narĩo ĩni na nĩjiguo nawe nĩ nĩndĩ kwanza niĩ full Bible nĩ ũrĩigĩte wega ya mũno mũkoragwo ndĩrĩigĩte wega ndĩrĩũka haha ĩni oya ũgathoma Siraki harĩa ũĩ na nĩ ngathoma Siraki harĩa ũĩ ĩni no rĩu we nĩ ũnjũĩ ũngĩthoma harĩa kana nĩ ndoĩ tũraria ũhoro wake ona ndoĩ ithe ndĩrona aratũrora physically atĩ mwĩkũ atĩ twĩkũ hapa ni wapi atĩ tulifika hapa lini ĩni ithuĩ nĩtwakena mũno gũcera gũkũ kwa Inoro thank you Wotui no tana asante sana Jose gwĩta mũgoka mũgatũgemeria show asante sana na mũturi wa mwĩrĩ ndanauga rwĩmbo rũrĩ kwendete rwakwa tukinyua na tukumenywe thire na aca we nawe nĩ tũnyuige mũno ke tuiganie wendete rũrĩ turio twega niĩ ngwendete na wendo wa Ngai tori ũhoro wa rwĩmbo na mũndũ ahũthĩre kĩheo gĩake wega na rũrũ rwĩtagwo tonya maĩ-inĩ ũkinye matu-inĩ we atĩkinya maĩ-inĩ nĩ rũhonoku tonya maĩ-inĩ ũkinye Nĩamũrĩke arĩ thĩinĩ ĩyo nĩ rwa Ngai aca nĩ rwa Ngai nĩguo thiĩ ĩguo nĩ rwa Ngai wahendirie rũgamĩra hau gĩthomo nĩ gĩathira mũinũke ũhoro Thank you very much. Asante sana, karibu. Atuthomere mohoro mainoro miaraho nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa mũgwanja akĩrĩkania namo Pastor Joyce Mwangi. Pastor Joy Mwangi nani tunyitanire hamwe nigetha tukorwo tukĩingĩra mahoya-inĩ ũmũthĩ nĩ Friday ũikie request ciaku tutwarane moja kwa moja. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro miaraho magavana kũria mathukĩrwo ciringi bilioni 450 mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna. Mũrutwo wa university gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 25 nĩ kũraga mũirĩtu wa mĩaka 15 na arĩmi gũitĩka makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ kũmatha fertilizer na mbegũ cia mahanda.
Visit standardbank.com/. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyitio geni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 7. Fidelis Wanganga. Kanjo ya magavana riu renda thirikari cia county ithukire kigina gitanyihire muigana wa ciringi bilioni 450 kuri thirikari cia matora mwaka-ini ukite wa kigina. Akiaria mbere ya kamiti ya bunge igie bajeti, gavana wa county ya Kakamega Fernandez Baraza uria ningi nowe muikarigite wa kigina kanjo-ini yo augite bunge fatie gutea uiguano gatagati ga President William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga wa guthukira county muigana wa besha icio. Mahinda-ini maya county cigeirwo keheri muigana wa ciringi bilioni 415 besha iria Baraza augite citingeigana gukorwo cigitangikira mabataro ma thirikari icio cia matura. It will be proper for functions which are devolved and we have attendant resources to be taken to counties. We have no issue by the way with bursaries under Baseka. In fact, if there is any if there is anything that we are very happy about is the bursaries to be consolidated and addressed by the national government, so that if there is any specific county that we still want to progress with paying bursaries, then you can have an IPA with national government. But our position, we are not fighting for bursaries, but whatever that is involved, let it actually be done by counties, and that is the only way that will be complying with the constitution. Mihango ya kuhunga aria marenda kuihuria mathenya ma commissioner kamitini ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC ni ingerire thiku ya keri umuthi. Andu atandatu magitanyo gukorwo magikio Kafiro. Ahmed Sheikh niwe uma wa mbere gwikinya mbere ya kamiti ino iria itongoragio ni Dr. Nelson Makanda, arumirirwo ni Alami Tuguyo nake Albert Nguma niwe uri kigera-ini mahinda-ini maya akihungwo. Na umuthi horo wa urugamiriri wa ithurano niwe yumiririe muno, kamiti ino ikienda mataririe uria teknolojia ingikorwo ikihuthika gutigirira kuri na waragania thiini wa ithurano. You have helped particularly the commission deliver a free, fair and credible elections using the technology. Yes. From where you sit and being an insider and having been, participated in the development of this technology, what still do you think? The first thing that I see it is to build a consensus, and probably what I see is that there could be a gap in terms of how the commissioners, the internal chat. I could not actually trace the charter of the board. Arimi kaunti ya Naikuru ni mathiete na mbere na guiteka makombe-ini ma irio nyumu NCPB udumwe na kambuni-ini cia wendia wa mbegu ni itemi-ini ria kugura thumu wa kuhanda na mbegu thutha wa mbura guthie na mbere na kura. Na riu arimi ya marathingata thirikari kuongerera namba ya ngari iria irarehe thumu uyu, kuona uria uri kuo nduramaigana. Ni mwandiki witũ Robert Wamaina uri na ici. Makombe-ini ma irio nyumu mucii-ini wa Naikuru ni kuo njemanitie na arimi aya marite mihari magetha thumu wa kuhanda, makiuga mwaka uyu mbura matiguthie na mbere na kumenywa na mitwe na ari marike migunda-ini yao kumatha utonga kuma tiri-ini. Indi tago kama wajenga wa njoro gukite guku guceria fertilizer ngwendaga ngunia 25 no iria ndona cia ngunia 10 tu tondu gutire fertilizer kuigana nimeleka rationing right now. Tumekuwa tukipata mbolea kulingana na mahitaji yetu. Mpaka wiki iliyopita tukawa na problem, watu wengi wakaingia iliponyesha. Kuanzia tarehe 9 mwezi huu ilinyesha sana na wakulima sasa wakajitokeza. Ile mbolea ilikuwa kwa store ikawa haitoshi, hiyo ikaleta changamoto. Ona kuhana ugo arimi aya maugite kuri na thumu munini makiria makombe-ini ma irio nyumu ma thirikari guku na wangi magitariria kwaga mbegu iria marenda kuma makombe
makombe-inĩ maya. Shida yetu ile tunalia sana ni ya kwamba kama Visoi wako na store, na sasa sisi tunatumiwa store moja ndio tunatumikiwa tu na moja tu peke yake, hii ya Nakuru. Kwa nini hawatupelekei nje kama mwaka ingine walitupelekea nje? Na tulifurahi kwa sababu mtu anakimbia na anachukua fertilizer anarudi, lakini saa hii tunateseka. Ni ajudia thirikari ni future makoro mena kiwango ya kuigana niguo mundu oka kugira fertilizer akua yothe tondu wira maanisha rucio ngaroka kugira fertilizer ingi na niguo gucaritia ngari egukua fertilizer yo muthi. Mwena-inĩ wao maabitha arũgamĩrĩria makombe ma Naikuru makiuga nginyagia rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gwĩcũrania ũrĩa wothe mahota kũrĩa arĩmi makĩria ma 500 makoretwo makĩheo thumu ũyũ mũthenya na arĩ kũmathara matigacererwo kũhanda mbura ĩno ĩtanacenia. Beginning December, that is the long rains, they were able to come in small numbers. They were able to access the fertilizer without any challenge. But with the onset of the rains, the last 2 weeks, we have experienced an upsurge of the farmers who are coming to access fertilizer, but we are well prepared and we are able to serve about 500 farmers access fertilizer throughout every single day. On every single day, we look at the stocks that are there. So sometimes we have to rationalize the quantities that we serve. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Meharĩrĩria ma kwamũkĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kiumia twerekeire nĩ mathiĩte na mbere na gũkinyanĩra atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru. Rĩu macokete na mũciĩ na njĩra nene kwarĩria mũingĩ na kũmaharĩrĩria nĩguo makamũkĩra mũtongoria. Gatatũ na kana ga kiumia gĩkĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki arakorirwo agĩtuĩkania matũra-inĩ marĩa marĩ kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Rĩrĩ na wanene atongoria nene thirikari-inĩ makoretwo makĩgenera imwe cia tabarĩra iria President atanyĩtwo gũgacerera. Thũri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Mĩeri 6 mĩhĩtũku nĩrĩo President William Ruto erĩgĩte gũkinyũkithia magũrũ make thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na rĩu nĩ atanyĩtwo gũcoka na mũciĩ agĩtanywo gũcera kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya iria ironeka ta imwamũkĩte makĩria kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua ahagũrirwo. Tondũ president nĩ aroka, tũngĩenda ona president angĩũka na athiĩ wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere tone twetereire mĩaka mĩingĩ. Thĩinĩ wa thikũ 2 hetũku atongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ na arĩa makĩria manyitaga President Ruto mbaru matongoretio nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki monekete gũkorwo mahũndũkĩte na mũciĩ o mũndũ akĩnyitia gwake na gũtigĩrĩra icera rĩa President nĩrĩagacĩra kuma Wetatũ Kindiki akĩriunga kaunti cia Tharaka Nithi, Embu na Murang'a. Tumeendelea na barabara zetu ikiwemo barabara ya Mau Mau ambayo sasa imerejelewa. Contractor amerudishwa, pesa imepatikana, ile ilikuwa imepotea. Kwa hivyo tunataka tuseme ya kwamba pia rais atembee hapa na twakaribisha president witũ oke atwĩrĩre mawĩra marĩa mangĩ agũtwĩkĩra na tũmũhe nafasi tondũ tũtigĩtie mĩaka ĩngĩ 2 na ndĩna mĩaka ĩyo 2 ĩgĩthira gũtirĩ ũndũ ũtagũkorwo rĩkĩte. Ũguo nĩ njũĩ andũ a Nyĩrĩ matiendete mbara. Andũ a Nyĩrĩ rekei tũkaribishe president na nĩ njũĩ tũtikerira. Tũgũcoka na mũciĩ atongoria aya no mathiĩte na mbere na kwamba ndũmĩrĩri cia kũmũnyita ũgeni matũra-inĩ mao magĩtabania mĩcemanio ĩtarathira kũgeria kũiguithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ icera rĩrĩ ona gũtuĩka nĩ rĩkĩrĩirwo nganja, amwe makiuga nĩ rĩa gũthimana icoka na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. Ũyũ nĩ Dominic Mũraya wa Mwangi kuma Mathĩra. Tuwe no yetwo development tour nĩkĩ gĩkabu gĩkĩ president aroka nakĩo gĩkuĩire andũ a kĩrĩma. Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe. Wa kerĩ, andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ, hihi kwahota gũkorwo nĩ ũthimani wa hinya wa icoka no wĩna hinya kũrĩ president no ũrĩa warĩ mũnini wake deputy president Rigathi wa Gachagua. Mũmbunge wa Tetũ Joyfrey Wandito akiuga hĩndĩ icera rĩrĩ president abatie gũtarĩria gĩtũmi gĩa tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere kaunti ya Nyĩrĩ ikoretwo ikwamĩte, gũkũ akiuga icera rĩrĩ gũtirĩ ũndũ rĩngĩcenjia mũrũgamo wa mũingĩ wa kĩrĩma. Na tũmũthaithe ndagoke kũrugũria mibango anaruguria na kana kuruguria miradi ĩrĩa arugũrĩtio nĩ thirikari ĩyo ĩrahĩtũkire. Nĩoke tu atũtarĩrie miradi itũ harĩa kwamĩte na ũrĩa angĩhota kũmĩkwamũra. No harĩ mwerekera wa gĩũteti niĩ ndirona andũ a kĩrĩma magĩcenjia, itua nĩ matuĩte. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Thũri wa Mbogo. Nao ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia kĩrĩa maugĩte nĩ ũteti wa njatũkano gatagatĩ ga atongoria. Mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi na mũnene wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria
nio maritio makioneka kwerekeria miario ino kuri uria wari munini wa president Rigathi Gachagua. Unakuja unasimama unasema ati sisi watu wa mlima. Mnakubaliana na mimi nyinyi? Tuache maneno ya ukabila. Tushikane kama Kenya. Tukue kitu moja. Na hiyo ndio sisi tuko na mtu apenda sipenda hata ukasirika mesa wembe. Lakini ukabila Kenya hii tawe. Haiwezekani. Na makiaria kaunti-ini ya Uasin Gishu nake kururia augite gitaro gia gatagati ni kihaririirie gukamukira mutongoria wa bururi riria kabishera kiumia giukite. Hata hakuna maneno ya kukaribishwa. Mount Kenya region hawana rais wao. Rais William Ruto ni rais wa kila mahali mpaka Mount Kenya region. Na haombi mtu ruhusa akienda kila mahali penye. Kelele ya wenye wanapanga serikali ya 2027. Tutawafuata wakikalia kiti, lakini hatuwezi fuata mtu ambaye hajakalia kiti. Kwetu Gatundu, Kiambu, kote tunakaribisha Rais William Ruto akuje aongee na watu wake. Tuthie igoti-ini kuria murutwo wa mwaka wa kana thiini wa University ya Machakos akundikitwo kioho kia miaka 25 jera thutha wa kunyitikana na ihitia ria kuraga kairitu ka miaka 15 miaka 5 mihituku mwena wa Mirera Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Itua riri rikinyanirio ni mucirithania wa igoti inene ria Naivasha Grace Nzioka akiuga wira uria uratemanirio ni wonanitie kuna ati Frederick Mwonjoria ni agerire ngero ino ni ngero agerire riria ari murutwo wa secondary thukuru-ini wa Nanyuki High mwaka-ini wa 2019 na Mwonjoria erikanite athecire na akiuraga kairitu kau na kahiu itura-ini ria Mirera na gucoka kuhitha mwiri wake rungu rwa uriri thutha ucio acokire gute mwiri ucio nja ya kihingo kia mucii gwa kairitu kau kuria borithi macokire kuhithuria na ningi makiona matharaita maria mahuthikite mahithitio rumu-ini yake. Tuthie kaunti-ini ya Kajiado riu na thirikari ya kaunti iyo ni yambikite mubango wa kung'ethanira na mumera ugwati wa Ipomea. Riu manjitie gukura mumera uyu mugunda-ini wa monanio wa eka 30 na thutha ucio kuhanda nyeki arita njira ya gutigirira ni mani na mumera uyu hinya. Na ni mumera ukoretwo ugithukangia nyeki mwena ucio na uguo kuhotomia urimi wa mahiu. Wacuka wakiarie ni araithirania ici. Kurumirira mitangiko ya miaka mingi ya kugumirwo ni mumera ugwati wa Ipomea, riu thirikari ya Kajiado ni iruguritie mubango wa kung'ethanira na mumera uyu na gutigirira ni mauhukia. Afitha munene ministry-ini ya urimi kaunti-ini ino James Ngugi akiaria hindi ya kurugurio kwa mubango uyu mwena wa Imaruru Kajiado ya irathiro augite muingi uri munyaga mumera uyu migunda-ini yao na thutha ucio kuhanda mbegu cia nyeki niguo gutigirira ni matoria mumera uyu wa Ipomea. Tani kama 3 hivi ya nyasi. Baada ya kung'oa mmea huu basi tunawapatia nyasi ndio ili waweze kurudisha mazingira katika hali iliyokuwa hapo awali. Mwaka huu tuna kama milioni 200 na kuna miradi mingi sana katika kaunti ya Kajiado. Katika kila wodi ya Kajiado kuna mradi. Arithia mahiu mwena uyu makiuga ona namba ya mahiu ni kunderete kumana na guthegea kwa mumera uyu na uria uthukangagia nyeki na njira nene amuona mahiu matingiria nyeki mugunda-ini uri na mumera uyu wa Ipomea. Idadi ya ng'ombe imeenda chini, so saizi kupata maziwa huku Masaini imekuwa ngumu juu kama kwa mfano mtu alikuwa na ng'ombe kama 100 na saizi utampata ako na ng'ombe kama 10, 20 na ni juu ya hii janga juu imelete kiangazi imekuwa mingi. Ona gukire oro uguo makiuga mari na mwihoko maundu ni megukorwo makiagirira amuona ucenjia wa riera ni ukoretwo uri muhinga munene hari kugacirithia urithia wa mahiu. Tunaona siku hizi kuna mabadiliko kwa sababu hapo awali tulikuwa tunapata mvua mara kwa mara ama mvua kwa wakati wake, lakini siku hizi ni kama imebadilika. Imekuwa wakati tuko na matarajio ya mvua inachelewa mpaka sasa tunapata hilo janga la kiangazi, ndio sasa ng'ombe wanakuwa wanakufa kwa ajili ya kiangazi. Girifotera Inoro FM kuma Imaroro Kajiado ya irathiro getwo Wacuka wa Kiarie. Na riboti iyo niwe gututirihira mohoro maitu maithaa riri amukira mohoro mangi kihanda thaa 8 jitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho niundu wa mohoro maena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Inoro shesheni hakuhe nawe. Neitharia kurikiria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Rembesha maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallets. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Hewa togori irie Musa. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nina nĩ thaa 7 na ndagĩka 18. Karibu sana nĩgetha ngũnyitie ũgeni twĩthagathage na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kanitha wa kũrikĩria, tũingĩre thĩinĩ wa mahoya, tũingĩre na nĩgetha tũkorwo tũgĩtana na igũrũ na tũgĩta Mwathani atũririkane, atũrũmbũiye, atuonekanĩre, atũhotanĩre, ona ningĩ atũnyamarũre, na itemi-inĩ rĩu rĩakinya tũgũkorwo hamwe na Pastor Joy Mwangi wa CFF kũrĩa mwena wa Kawangware, arĩ gũkũ nĩ akinyĩte, na rĩu nĩ ũgĩikia request ciaku cia mahoya nĩgetha twĩtĩkanĩrie hamwe twarĩkia kũigua kiugo nĩgetha tũhoe na Ngai arogocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Karibu sana, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩ nja ya bũrũri, ũrĩ silent listener, ona tũrathiĩ na mbere na kugira ũhoro mweri ũyũ wetatũ. Mũthĩ ũririkane nĩ Friday ya mũthia, koguo no ũmũthĩ na rũciũ Saturday na Sunday, then Monday tũrĩkanie na mweri wetatũ. Na kũririkania ũguo mbia ciaku cigũkũ, ta rũciũ rũcinĩ kwĩna mirioni 3, Sunday kwĩna mirioni 4.5, na nĩ ũndũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere na kũgũra voucher ciaku na maũndũ maku magĩre. Ona tũgathiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nginya nĩ kĩrathimo kĩa mbura, ona kĩheo kĩa muoyo na maũndũ-inĩ mangĩ maingĩ Ngai atwĩkĩire, na arogocwo na arokumio Mwathani. Njerũ thege haha nĩ egũtũtongoria tũkĩririkanio ti tũhũ gũturagia andu tũkahoya Ngai, ti tũhũ gũturagia andu tũgathaitha Ngai, ti tũhũ o ũguo gwĩtaga Mwathani, nĩ tondũ nĩ aiguaga mahoya na agacokia. Karibu sana. Rĩrĩa wanyonirie kuhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andu ngeta na igũrũ, titũgũturagia andu
gathaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ titũgũturagia andũ gathaitha Ngai Jabure marina jane nimokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra Jabure marina jane nimokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ titũgũturagia andũ gathaitha Ngai mara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũgũturagia andũ gathaitha Ngai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũgũturagia andũ gathaitha Ngai ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie titũgũturagia andũ gathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũgũturagia andũ gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ titũgũturagia andũ gathaitha rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we nĩ tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ igũrũ kwĩ Ngai ũiguaga mahoya igũrũ kwĩ Ngai ũcokagĩria andũ ake mahoya na karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM kanitha nĩ wa kũrikĩria na tũgĩtwaranĩte wega na tũgathi na mbere wega na tũgahoka Mwathani mũno makĩria atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ gũkwagĩra ona ningĩ Ngai mbere na nĩrĩa kinya ihinda rĩu na nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ ũmũthĩ Nikoragwo arĩ Friday itu ya mahoya ya gwĩta Ngai ya gũthaitha Mwathani ya kwĩra Mwathani atũririkane muno makĩria na to ũguo ningĩ agĩtũkĩre na agomane na mabataro maitũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩ mbere itũ nĩ tondũ ona thukuru nĩ irahingwo kiumia tũrorete ona nĩ kugĩra ũhoro tũroigĩra mweri wa ĩtatũ na Ngai nĩ mwega nĩ akoretwo mwega na nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ macio na nĩgetha itekũrĩa marĩ guo na hanini rĩu tũkorwo tũkĩnyita ũgeni Pastor Joy Mwangi na nĩgetha akorwo agĩtũtwara itemi-inĩ rĩu tũkĩiguaga ũrĩa igũrũ rĩroiga ona ningĩ tũkĩhoyaga na nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Kwĩanwo atĩa? Ndĩna thayũ wa Ngai. Ameni. Kawa ngwareri ruta nĩ kwega. Nĩguo. Na nĩ tũrahunjia Ngai. Amina. Tũkahunjia kiugo kĩa ũhoro wa ma. Amina. Tũraigua gũthiĩ na mbere kũhe andũ ũhoro ũyũ mwega. Nĩguo. Nĩguo gatũma mone Ngai. Ameni. Rĩu nĩ ndagĩũka tondũ nĩ ũranyitirie ũgeni. Nĩguo. Tũhoere andũ a Ngai. Nĩguo. Tũmahe kiugo kĩa ma. Nĩguo. Na ndoka ndĩthagathagĩte wanjĩra ndĩrathaithire Ngai. Nĩguo. Na arakĩnjĩra ciugo iria ngũkĩmera. Nĩguo. Na ndagĩcokia ngatho nĩ kũnyita ũgeni mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩguo. Na nĩ ndanyua tũĩ. Nĩguo.
Riu guku muthenya ni wa magegania. Neguo. Tondu maundu maria waragia ni ngumahura muhuri. Amina. Tondu giki nokio kigogona kiria kimuhothires. Amen. Kuria kungi ni kuramura muruo muno. Neguo. Riu guku gwaku no kuo. Neguo. Na Ngai akiri omwega. Amen. Yes, umuthi ndenda twari uhoro wa riri na ningwenda tuhoe ndaika imwe. Neguo. Ati Ngai andu ni mahingikite muno ni Ngai. Neguo. Ndenda twarie tuhoe ni tondu ni tukuhoera acio mahingikite ri. Ndenda tuge Ngai ndahingagio undu uria toigite. Tondu Ngai ni faithful. Uguo niguo ndirenda mamenye. Maybe ni kuri maundu werirwo ni mundu makiaga kuhinga. Maundu macio mundu ucio ndagakue ngoro. Ni mundu waritie maria ma Ngai ni mahingaga. Mungu hatatimiza kile hajasema. Ngai ndahingagio undu atoigite. Ithe tongihoe riu. Neguo no hoe. Mwathani ni ndagutia ni tondu wa ithenya riri ndaheo ni ndungata yaku. Ngai witu ni kuri ciugo wikirire thiini wakwa ati undu uria we waritie ni uhingaga tondu nduhana mundu itikira mundu uyu tuthikiriirie ngoro yake hone na erute gukwihoka kuma umuthi na ni ndaguthaitha witikire kuhuthira nigetha tutuike kirathimo kuri andu aria metugugu tuthikiriria na aria marumagirira ndungata eno kihuthire tu tondu witha nyingi twahotha andu aya moko-ini maku mahingirie mabata mao ona uria murwaru wahone ni tondu wa hinya wa kiugo giaku na ni thiini wa ritwa riaku itheru tuhona twacokia ngatho. Amen. Amen. Ndenda kuga Ngai ndungata ndahingagio undu uria toigite no undu uria Ngai aigite ni ahingagia. Na maisha maingi mandu ni macokete thi ni tondu wa kwirirwo ciraniro ni andu. Tariu nie no ngwirire ni ngakuhe kindu na njage gukuhe tondu ndi mundu. Na pastor no akwirire maundu maingi na mage kuhinga no ndirenda tuone mirutire ya Ngai ya wira no uria Ngai arutaga wira. Na kuma umuthi andu mamenya uguo na niguo maringagiririo kamera kumenya Ngai ni kindu kia bata muno na gutaukwo ni Ngai ni kindu kia bata muno. Ngwenda turore kiugo kia Ngai thiini wa Isaia 55:10 mamenye undu uria Ngai aritie niguo ahingagia na tondu Ngai ti mundu ahenane niguo mandiko maigaga ri Ngai ndaimaga thutha kana ndabakagi kindu atoigite uguo angikorwo hena kiraniro werirwo ni mundu na gitiahingire gitiimanite na kuri Ngai undu uria Ngai aiga ni uhingagia na undu uria Ngai aria kuma kanoni gake ni ukinyanagira no wa mundu ndukinyanagira ta thoma kiugo kiu Isaia 55 muhari wa 10 na wa 11 ni undu o ta uria mbura yuraga onayo tharuji ikoima iguru na iticokaga kuo tiga o gutuma itumaga thi igie mai na iciare nayo miti ithundure nake muhandi aheo mbeu ona uria wendaga kuria aheo irio ciake ri uguo noguo horo uria koima kanua gakwa ugaikara uhoro ucio ndukanjokerera no uguo tuhu no ni kuhingia ukahingia undu uria nyendete wikwo na urute wira uria ndaurekeirie wagire wega. Amen. Uguo niguo Ngai arutaga wira undu wothe umite kanua-ini ka Ngai ndungata ndungimucokerera o ta uguo mbura yuraga na riu taru kwina ihinda ria kuhandwo na ni tukuhanda ni kuri andu mekugetha ni kuri andu mekuigua gutina ukoria mekwendaga ndenda kwaria uria mirutire ya Ngai ya wira hana atia no menye Ngai ni wa mana ni kihoto ati o toguo mbura ngiura na tuone magetha na kugie na ugaruruku wa maundu uguo no taguo kiugo kingiuma kanua ka Ngai tamenya gitingimucokerera uguo tuhu gitahingitie wendo wake Biblia iga no ni kihingagia wendo wake tondu kiumanite kuri Ngai uguo ni umirutire ya Ngai that mean Ngai daka back undu uria we atari thiini waguo he will never back undu utaimanite kanua gake angikorwo ndawanjiriirie ndukahinga ona heanirwo mbeca ona uthie wehinge na ti Ngai waritie ndukahingia tondu undu uria Ngai aritie ni ahingagia maybe kwina ciananiro nyingi ndungata Ngai akwiririe ungikaja thikira ni ngagwika uu ni ngakuhingiria kina ni ngakuhe gwaku ni ngeka na ni kuri andu makwirire ciananiro na itihingite na no arata tondu ni andu maririe ni kuri andu marahingwo muno ni Ngai makaigwa makirituhirwo ati hena munabii urokiri aranjira Ngai ni ekuhe mucii Ngai ni ekuhe ngari na ndari yahe iciugo icio citaimanite na Ngai Ngai ni ahingagia ciugo ciake undu wothe wa promise ni mundu na ndwahingire ti wa Ngai Ngai ndahana mundu taru ni twirirwo no mundu no eranire taru ni twirirwo ciraniro nyingi muno bururi ni tugwikirwo ni tugwikirwo nginya ni andu aria twihokete no matihingitie tondu ni andu ndenda kwaria hinya no hoti wa kiugo kia Ngai Ngai angiuga ni ekuhingia no ndu ria Ngai ataritie ndaumaga thutha uguo cokerera Ngai ukimenyaga riria Ngai akaria undu ucio ni ugakinyanira na ni ugakorwo wi wa ma tathoma riandiko riu ringi wigu uria Ngai arenda thiini wa Genesis 21:1 undu uria Ngai aritie ni uhingaga nake Jehova aking'ethera Sara o ta uria oigite ningi Jehova agigika Sara
ota uguo aritie ungienda kumenya undu umanite na Ngai Niguo. ni riri undu uria Ngai aria wahinga Amina. ati Jehova nake aking'ethera Sara Niguo. nake akimwika ta uria ekite atia uria igite aritie Niguo. angoro ni weritwo mwaka ta na ihinda ta riri no kirehithio mbegu ukirwo urute sacrifice ya muthemba muna ni ukegwatira kirathimo kina no undu ucio ndwakinyanire yari ng'aragu ya mundu ucio wakwirire Niguo. tondu undu uria umanite na Ngai ni ukinyanagira nake Jehova akihingia mandiko maiga wega nake Jehova akihingia ta thome ringi wega akihingia otoria aigite aritie akihingia otoria aritie agika atia nake Sara akigĩa ihu Ehe. agĩciarĩra Ibrahimu kahĩ o hĩndĩ ĩyo akorirwo mũthuri mũkũrũ o ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo rĩakinya rĩrĩa Ngai amwĩrĩte wĩra angĩkorwo ndudumanĩte na Ngai ona tuthie Heaven's Gate ona tuthie Katoroni undu wa Ngai ona ndubataraga kung'ang'ana wirehaga guo mwenyewe no ukahinga na kiria gitaimanite kanua-ini ka Ngai no ndakiumaga thutha niguo ndakiumaga thutha no Ngai angiuga umuthi uyu ningũkwĩhokera maundu manene ekumaima thutha niguo amahingie nigetha kiugo gĩake gitikana mucokerere gitahingĩtie kama Mungu aliahidi kwa Sara uguo niguo gwathire undu ũngĩ ũngĩenda kumenya undu ndumanĩte na Ngai ri nĩ rĩrĩ ũndũ ũcio restaurant naguo no ũndũ wa Ngai nĩ wĩrehaga ona tarĩu nĩ ũndirĩte na hunjia ingĩ mũno na ndĩna ma nĩ ũĩ mũhunjia wa ũhoro wa ma na mũhunjia wĩ hau nĩgetha athondeke igweta na mũhunjia wĩ hau athondeke indo no ũndũ ũrĩa Ngai oigĩte nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũtũũraga tene na tene na nĩ wagũthiĩ kũraihu tondũ nĩ Ngai waririe Ngai akĩng'ethera Sara akĩmwĩka ta ũrĩa oigĩte andũ aingĩ nĩ marenda maũndũ ma naihenya matekũrĩhĩra thogora ĩndũ twĩna atungatĩri marahũkĩte na matirenda kũrĩhĩra thogora na nĩ wega ũndũ ũyũ ũrĩhĩrwo thogora nĩgetha Ngai akorwo nĩ no no ũngĩaga kũrĩha thogora ũtindi ũkĩhothithia andũ mbia na ti Ngai wagwĩtĩte no ũkendia indo icio na no tũgacigũra nĩgetha tũhunjie Ngai nĩngwenda thome kiugo kĩngĩ nĩgetha twĩkĩre ũndũ ũcio hinya tondu kiugo kia Ngai kihana ta Ngai Isaia 40 muhari wa 8 Isaia 40 muhari wa 8 mandiko maigaga tondu nĩ Ngai ti mundu ndungata Ngai thĩinĩ wa Numbers 23:19 Numbers nĩ ondari yugaga Ngai ti mundu nĩguo ahenanie ũndũ wothe umanĩte na Ngai nĩ ũkinyanagĩra na andũ nĩ makuĩte ngoro mũno tondu nĩ merĩirwo maũndũ nĩ andũ na makĩrwo nĩ Ngai woigĩte no githĩ mandiko matiga Ngai eranĩra nĩ ahingagia Ngai ona nĩ ahiũhaga kũhĩka kiugo gĩake nĩgetha gĩtuĩke nĩ Ngai waria Isaia 40 muhari wa 8 nyeki nĩ yomaga onamo mahũa makahoha no rĩrĩ kiugo kĩa Ngai witũ gigatura tene na tene ati nyeki nĩ yomaga na mahũa makahoha no ndũ ũcio gathira no kiugo kĩa Ngai gĩtigagwo kĩ Ngai na gĩtũraga tene na tene rĩu andũ nĩ mekwenda matige kũmaka ũndũ ũrĩa waimanĩte kũrĩ Ngai no ũgakinyanĩra ona waikara mũno na mamenye atĩrĩrĩ mũndũ wothe ndangĩtuĩka mũtungatĩri waku ati mũndũ nĩ arahũka na nĩ athiĩ na ihenya inene mũno nĩ atuĩka pastor waku o mũndũ wothe nĩ arĩ mũndũ mwathĩrĩirio nĩ Ngai akuĩte kĩrathimo gĩaku ũndũ wothe umanĩte na Ngai lazima Mungu atimize neno lake no ngĩkona ũndũ nĩ ũrang'ang'ana mũno kaung'ang'ana mũno kinyanĩre ũtuĩrie keri tondu mandiko maiga atĩrĩrĩ mahũa nĩ mahohaga na nyeki ĩkahoha no kiugo gĩothe kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai nĩ kĩhingaga ũguo ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ wega mataũkwo nĩ njĩra cia Ngai na mataũkwo nĩ ũrĩa Ngai arutaga wĩra tondu Ngai ti mũndũ eranĩra nĩ ahingagia akorwo ũndũ ũcio werĩirwo nĩ Ngai nĩ ũgaka nyũmba waimanĩte kũrĩ Ngai ma no ũkamĩaka no ngĩkorwo nĩ mũcicimuko ũyũ wĩkuo tondu kwĩna mũcicimuko ũmenye nyũmba ĩyo no wage kũmĩona no angĩkorwo nĩ Ngai warĩtie nĩ ũgwaka nyũmba na nĩ ũgũthi kũraihu na nĩ ũkuona kĩrathimo kĩa Ngai tondu kĩrathimo kĩa Ngai ti mũndũ andũ matirĩ mamenya Ngai nĩ gentleman Ngai ndarĩ aria maheni na Ngai ndarĩ itherũ ũguo angĩkorwo when God promised nĩ akũhingia Ngai ya promise nĩ ahingagia Ngai erĩra Isiraeli nĩ akariruta ũkombo-inĩ nĩ arĩrutire ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ marerera andũ maũndũ na makaga kũhinga na mũkamenana ona nginya gũkĩrĩa hunjia tũretio nginya mbia tondu warutĩirwo gĩcunjĩ atĩ mũndũ nĩ agũthiĩ rũraya mweri wa 10 rĩu nĩ mĩaka 3 nĩ ũgũcokia indo ciene tondu rĩu ũndũ ũcio nĩwe werĩirie andũ acio Ndika no tuthome kiugo kĩngĩ twĩkĩre ũndũ ũcio hinya nĩguo ndona ũgĩthoma faster mũno na Ngai nĩakwĩte neema mũno Yesu reinaga na Gĩkũyũ we Jeremia 1:12 Jeremia 1:12 maandĩko ma buku theru ya Ngai thĩinĩ wa Jeremia chapter number 1 na kũrĩ andũ moigaga atĩ magweterwo na Gĩthũngũ Jeremia chapter number 1 verse 12
nigetha mamenye ndugeterere kindu Ngai atari eni yugete atiriri Jeremia 12 nake Jehova agicoka akinjira atiri ti theru ni wona wega ni undu ni ona ni ri nduire njetereire ihinda rikinye riria ngahika kuhingia kiraniro giakwa waigua horo cia Ngai ni ahikaga neguo no geterera ni Ngai ndikani ro wamenya riria Ngai ari ona no igua wina thayo no nduci muno ukaigua hau ni Ngai neguo no ngirirwo kindu ni mundu ni undu wa gukenio kwentaiso ni wiguaga ai hatirathi wega neguo Jeremia roiga atiriri ona nie ni nduire titheru ni waiga wega na ni atuire etereire Ngai ahike kuhingia kiugo giake undu uria taimanite na Ngai ginya ni urehaga nduma ni uri wa notice kiundu kiu gikagia nduma muno ni uri wahaririria kiundu kona giki ni kia njonora no undu uria wothe Ngai ethiini waguo andu ona nio mahutagio gukurathima andu mahutagio gukwambararia tondu ni ihinda ria Ngai na Ngai ndaroraga kana ni uyo kana nduyo Ngai agiuka kuhingia ciiraniro ciake aroraga mundu uria atite thiini wake ni nderire kaire tutagaka karatuya ni ngakahe kirathimo agoka kuhingia tondu niwe waririe na akahika kuhingia ciiraniro icio uguo ndu uria Ngai ataritie ndukaweterere tondu ni uguguconora naguo ndu uria Ngai aritie ni kuhingia angikoro waimanite na Ngai tondu mandiko maraiga ti mundu ericukwo ti mundu namba ci waigane yo ki ndari 23:19 ngwiciria niyo yugaga uguo ati Ngai ti mundu ahenanie kana ericukwo tari no ni promise ko ndathima ericukwo naguo vio muno tari ni thiini wa tabarire no yaku ni kurendo ingi marathimirwo kuo na gutire kindu ni njiguaga ukiuga no guku tu ni tabarire ya muhothires na ni njui ni kuri andu mahinyiririkaga moka maigua ai ni kiagiria twetie indo no tondu guo niguo Ngai agwitite nduri wararira nduri waga gia kunyua no nigetha bundithia andu atiriri Ngai no akurathime ona utarutite kindu Ngai no agwikire undu ona tahakitwo uguo ndenda kuga atiriri mirutire ya Ngai ya wira ri titere ithu tuwi ati no nginya tuthie na kindu Ngai no akurathime ona utarutite kindu Ngai no akwihokere kirathimo kinene ona akuhe mugunda ona gutware kuraihu to ni ariri uguo ndio nikikire andu kwina injiri no nginya ati uhake Ngai no nginya utware indo ciaku no nginya utware mahaki ma njino no akurathime angikorwo ni arathime tariu ni ndanoka he matuku marenda njiriri guka guku kinjitari ndoyaga tukutuku hano kawa ngware na riu thaa ici ni ndirehaga tondu Ngai ni arathimaga aria mamwetagirira makamwihoka so ndenda kuga atiriri undu uria Ngai ataritie ndangiuhingia na ndangiuma thutha no undu uria Ngai aririe no akauhingia na no akauma thutha na uitiririe maguta na mai na hike kuhingia toria rire Jeremia yes eni gaure akiri undu gitigo tutware mbere ya Ngai ugituhoera no kumahoera niguo ni maraigua ni marituhirwo ni maundu magweterera Ngai undu uria Ngai aririe ni ugukinyanira no wa mundu ndungu no wage gukinyanira na ngikoro ni gukire mundu wina ibatarike tukihoere ahone no uria murwaru ahone uria wina thina uthire thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na mutugini twagutia twathengerera gitiini giaku giatha gwaku no kuo tungionera maundu mega mwathani mandiko matwira mirutire yaku ya wira undu uria we waritie ni uhingagia no undu uria utari thiini wa hondo umaga thutha andu ni makuite ngoro andu ni moritwo ni hinya ni kupromiso maundu manene ni andu makaga gukinyanira we wereire Sara kiraniro na gikihinga we ni we Ngai uria turehoka ni kuri na muthikiriria wa tuthikiriria ngoro ni inamite ni uritwo ni hinya ni tondu ni erirwo ni agekirwo maundu na matiakinyanire muhingirie ni undu wa tha ciaku we Ngai kihoto githeri na we ndugarurukaga na mahinda tandu na we nduhana mundu wa thi uria waiga ni uhingagia ni twagutia mwathani na ndakwambararia thiini wa studio eno ati guku ni ugutura orongoragio ni ugutura kigujio kia makihunjagio nigetha kiohore andu aingi ukombo-ini ni kuri na maundu maingi mokite mahana ruhuho no aria mekwihanda muthingi-ini wa ma ni meguturio niwe tohora muthikiriria witu Ngai uria ngoro inamite inamuke uria murwaru ni ahone uria uritwo ni hinya ni acokererwo ni hinya wake Ngai aria matari na thayo ni magie tondu we wi wa thayo Ngai twaregana na mubango wothe shaitani angikiriria andu aku mwathani twamahoera kirathimo ciana ni irahinga cukuru Ngai twamahoera wega waku maroho maria maikagiririo kuri ciana na nigetha ikarituhanira na aciari mwathani ikegwatira maundu moru twahoya thayo waku twahoya wega waku Ngai ni kuri mahinda mokite ciana ni iratinda ikirorera maundu maria matagiriire mwathani
mwathani magitire no mahithe gwaku tohoya wega waku Ngai utuike wa gutuigana rathima studio no mwathani na aria mariukaga guku Ngai makarehe ndumiriri njega na ya thayo ni thengio ni gutura giteire kigongona giki mwathani gigatura githerukaga ciugo cia guteithia andu reke andu mathikiriria kiugo kuma kwi ndungata yaku makahona na magacenjia ni thengio mwathani to ni ukwigocithia na gwo nduria waritie ni ukuhika kuhingia tondu nduri wacererwo kuhingia kiugo giaku ndamahoera kirathimo giaku na wega waku Ngai ndamahoera utugi waku mwathani maroikario niwe na matongoragio niwe na ni thiini waritwo riaku itheru tohana twacokia ngatho amen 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 thank you mchungaji nitwakena na nitugweterera muno Ngai atukinyanirie maundu maria twire tondu ni mama na makihoto na ukirathimwo na kuria CFF Kawangware wagithie ukimageithia muno makiria riu ningi nguhe kanya gaka ndikwenda ningi ukuiga muno motungata ni maingi ugitugire horo nitwakena muno ndakena muno Ngai amurathime na aria matuthikiririe na kanitha wa CFF Kawangware Ngai amurathime satellite nitwaimire Kawangware kugata Ngai ni atuheire handu na nituragiakire kigongona haria satellite we ugiteirwo ni maundu riu ndi kanitha-ini throughout ni ukunyona kou na Wednesday ndidaga kou ona daima hano kuo gucoka woka hau ni ukungora tukoragwo hau satellite na nitutungataga Ngai tumwitigirite na tugatungata no horo wa ma na tukera andu mamenya maniwe kumohoro kombo-ini athimwo ni gututhikiriria na Ngai agwike wega neguo no mende gukwandikira SMS ringi ni mekwenda kwaria na andu mahe namba yaku ndi mahe namba ni kanya taka gationekaga maiki namba yakwa ni 0726 598828 0726 no dimenyerete ni joy wa kuria na ikuru na mbere 0726 598828 wahora ni tukuhoya nawe na Ngai ni egugwika wega na tutirihagia mahoya actually amen tutungataga andu na ngoro imwe ugathio kona Ngai amen thegio no rathimo ni Ngai na utoria tungataga mwathani kiheo ni muoyo wa tene na tene we na kanitha wa CFF kuria satellite asante sana etagwo Pastor Joy Nyambura wa Mwangi na niwe wakorwo agituhunjiria tugigura mbere na gwetera horo wa ciananiro cia Ngai na kwihoka mwathani na gweterera mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kumwihoka muno makiria ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe yeni na muigai wa Njoroge hani hinya wa mahoya niguo tukinyetie hana niho gututwara kuraya ona twita bururi na andu kiumbe na mundu ni wa methaya nawe okeku wa Ngai uturaga we murumu toria mahotanaga tena mundu wa methaya rimwe riria Jesu onire mutino we akuhe iria ruto mahoe matikagwe mageri-ini itheru kuoya no kuo kungituma ngairo igai ria wega wa mwathani ndi guku thino ni hinya wa mahoya utumite hani oguo hana ni hinya wa mahoya ukinyukitha gikinya iraga na ngagire kande mbere ya munyumbi giukiria maru makwa njukiraga hotanite Satana bereria wera wake guku thino ahoire kirima-ini matuku mirongwena iyo yari gitumetirie magerio magoma one muru wa Ngai ni ihoya ria muteithirie kari maita maigana ndanokira ndi mumaku ndarigwo tondu riu ni gwakia gwambiriria irangirite ngaurirwo thimu ngahurwo ngaigua ta igicoka mirengeti-ini ngakwire kuo ni hinya wa mahoya utumite hani oguo hana ni hinya wa mahoya unginyukitha ngikinya iraga na ngagire kandi mbere ya munyumbi ngiukiria maru makwa njukiraga hotanite
ũkombo-inĩ wa mĩaka 70 makinũka monaga ta mararota mũthenya nĩ thĩna ũrĩkũ ciongĩtiria hinya wa mahoya ũyũ nĩ mũtumia wa ndigwa tigirwo tene ici nĩ ciana cia ngoria iria ciari nĩ makuire ithe na nyina wa ciana cia ndigwa rĩo gĩtĩ-inĩ ũrĩa watũmire anetwo nyina wa rũrĩrĩ nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte ane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte maru makwa njũkĩraga hotanĩte wĩra wakwa nĩ gũtũra njetagĩrĩra Ngai na itanarĩkia kũmweterera ngamweterera wĩra wakwa nĩ gũtũra ndĩhokete Mũrungu na itanarĩkia kũmwĩhoka ngamwĩhoka rĩngĩ wĩra wakwa nĩ gũtũra njetagĩrĩra Ngai itanarĩkia kũmweterera ngamweterera wĩra wakwa nĩ gũtũra ndĩhokete o Mũrungu na itanarĩkia kũmwĩhoka ngamwĩhoka rĩngĩ nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte ane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte nĩ hinya wa mahoya ũtũkinyĩtie haha mitambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ naguo nĩ wotũginotana kanitha nĩ wa kũrikĩria na Pastor Joy Mwangi arathimwo mũno ndona ndũmĩrĩri nyingĩ akĩrũĩ wa Kĩmĩrĩ awaithĩtwo wa Marigiti awadũra Njamba Makutano Elija Ngari Ruse Kũmbũka asante sana ona toguo nĩ ndona Shosho wa Rohio ona mũndũ gwĩtwo nyina wa Brian ya Savannah Heights Apartments kũrĩa Kĩrigiti thengio mũno makĩria na Shosho wa Rohio kũrĩa Boston ndani wa wandu thengio mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe o tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩrio na kwĩhoka mothe na mũthurĩti koigi wa ndũhũ nĩ ndĩramuona thengio mũno makĩria ona ningĩ ngeithanĩrio kũrĩa PCA Karen na Sunday twĩna harambĩ gwa kanitha wa PCA Karen na kũigĩra iga rĩa mũthingi na service ĩkambia thaa 3 Sunday no ya mweri 30 ĩni na igongona rĩratongorio nĩ Secretary General wa kanitha wa PCA Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngũgĩ rĩu na ngĩgeithĩrio nginya session ya Karen ona Presbytery ya Milimani South mũchungaji witũ mũtungatĩri Simon Kamande ageithĩke mũno na ashirika othe ya PCA Karen yana taitwo othe tũnyitĩte ũgeni Sunday twĩka twake nyũmba ya Ngai na Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe no weekend nĩ ndaya gũtũtwara nginya Monday rĩu na nĩ atĩ maũndũ nĩ mega mũno makĩria na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotũginotana nĩ ndĩrakena nĩ wethi nambe na kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia Ngai nĩ tondũ nĩ acenjagia maũndũ na nĩ ahingagia ciĩranĩro tarĩu ona ningĩ ngũririkania wa gũthũka kũrĩa gwa shabiki.com maũndũ nĩ mega mũno nĩ tondũ rĩu Geomosha na Shabiki na Jetex Aviator nĩ tondũ rĩu kũu Geomosha na Shabiki Jetex kũgwĩ na milioni 2 o mũthenya 50 wakinya multiplier 250 ndĩgagĩthakwo nĩ mũtakithĩ meka 18 nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 420
8 oh yes na maundu makagira kwagira o muno makiria guku kwa Inoro riu reke twira mwathani atuhithe thiri-ini ciake tugitiriha mweri uyu wetatu ona tutongie ngoro mwiri na meciria thiri-ini ciaku uyu ni Paul Gaiganjo. Rwana kingingera mwero gathira hinya ngoro yakwa ngaigua tangiuma renge mangaigua taingikua tondo hende onginya hende shaitani no kuhateka ngaigua taingithia na magoro bururi takoneka otoria mwera oithaina tushui mathagune idiria kore na ugwati niguthondeka tuone ugunogonda kuhoya ngai motora moyo atugiona urukigora ithini ciaku tire mweyo na timere ngai wanaonokia shaitani aromete keni ati nwe kunjuraga ngarigwo nĩ thiri ũrĩkũ ũyũ na maniendo ire ndehaga ona korwo nĩ harĩ thirĩ warĩhĩirwo kaitha otaria mwera oithaga tũcui mathagu-inĩ idiria kũrĩ na ũgwati nĩguo thondega tone ũguo noguo ndakũhoya ngai mũtũra muoyo atugiona ũrĩa ũkĩgora ithathiri ciaku ithathiri-inĩ ciaku Jehova Ngai nĩndagũthaitha. Mwana wakwa rĩngĩ akarwara mũrimũ ta wa gũkua mwana wa ngenge tarĩ cuke ruo rũkamũtoria mwana tarĩ ũrakũrana guoko kuorĩo na kuomotho ũhoro ũcio ndawĩciria ngaihũrwo nĩ mang'ũrĩ otaria mwera oithaga tũcui mathagu-inĩ idiria kũrĩ na ũgwati nĩguo thondega tuone ũguo noguo ndakũhoya ngai mũtũra muoyo atugiona ũrĩa ũkĩgora ithathiri-inĩ ciaku ona ikondesha mwĩrĩ wakwa rĩrĩa ciorwo nĩ hinya niĩ nguga otayubu mbongoria rĩa muoyo na mũthenya no ũroka nĩguo andũĩrĩre ũndũ njũĩ muoyo wakwa wĩ moko-inĩ mangai otaria mwera oithaga tũcui mathagu-inĩ idiria kũrĩ na ũgwati nĩguo thondega tuone ũguo noguo ndakũhoya ngai mũtũra muoyo atugiona ũruo ũkĩgora ithathiri-inĩ ciaku ũngĩona ũruo ũkĩngora ũgĩtũkora mwathani ona kiumia nĩ thikũ tũratara cia mũthia cia kugĩra ũhoro mweri ũyũ ngona wa Njeri wa DK akĩnjĩra pore kũrĩ bamĩrĩ ya Mĩrĩani Kĩnyanjui nĩ gũtigwo nĩ brother ya mũthuri wake John wa Mbũgua Makũmi kuma Karinde na mathiko nĩ kerĩ Karinde pore sana ona angĩ othe maragera mahinda maritũ bona Peter Mora Njogi nĩ mũtigĩtwo nĩ mamu wanyu nĩ ya kũrĩa Matũgũta rĩu mũndũ wa baya na bamĩrĩ yanyu mũgĩe na thayũ na mũhorerio nĩ Ngai ona arĩa angĩ othe mũragerera moritũ Ngai ũrĩa ũhoreanagia na akomanĩrĩria roho mũcerera mũhũmĩrĩrie na mũkinyĩrie wega wake na muonekanagĩre na rĩu arĩ na ithe witũ mũico-inĩ wa mweri wetatũ ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai aromũririkana aromũrũmbũiya aromuonekanĩra aromũhotanĩra aromũnyamarũra arotwana na inyuĩ arothiĩ na inyuĩ aroikara na inyuĩ arorũa mbara cianyu ciothe amũhonie amũhe hinya na amũhotithie gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na akomane na mabataro manyu ona ningĩ mũhere amuohere ona toguo ningĩ ona thiĩ na mbere na gũtũrathima na mbura naguo thayũ wa Ngai ũtangĩmenya kũrĩa ũtarĩ ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mwenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie nawe kĩrĩkanĩire nawe mweri ũyũ wetatũ kĩingĩranie nawe mweri wena na gĩtũranie nawe mũtũũrĩre-inĩ waku wothe gwata njiarwa ciaku rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen amen amen. Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na ngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra
na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro Etagwo Naomi wa Karanja rwimbo rwetagwo Muhotoro na ruso wa maigua ni ndakuona mwirore wako mothe. Asante sana tutokona nawe Sunday thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-ini Muhotheres Giatheres Gicunjeres Mehiares Irathimofu wa kimuri kia Inoro na ikihanda thaa 8 timu ya kuihuria Joy wa Machario ndomwe na Jomo wa Nyathirani megukorwo haha nigetha mutirithanie wega mutwarane wega na maundu makiagire o kwagira o muno makiria ariu na hingo ciothe tene ona tene. Ni thaa 8 Fidelis athome mohoro ma Inoro miaraho na njira nguhi. Noro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona muroka irete Inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho. Mohoro maitha riri ria thaa 8 anyiti itemi kaunti-ini ya Kajiado ni magomithanitio tauni-ini ya Ngong'u ni urugamiriri wa muthubari ucio niguo kwaririria na kuheana mibango ya uria mekwenda maundu matwarithio na mbere tauni-ini yo.
Na uhoro wa gute giko gĩa sewage ni umwe wĩyumĩrĩtie na njĩra nene, mũingĩ ũkĩenda ndeto ĩno ĩheo kanya ka mbere. Na thirikari ya kaunti yugĩte thĩna wa wagi wa tabarĩra nginyanĩru ya gũte gĩko nĩ ũhotometie mĩhang'o ya ũthii wa na mbere. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Nine ya Ngomu Kajiado ya Rugongo nĩ kwanyitĩte miaya magĩte na mweke wa kwaranĩria na gũcirĩrĩra maũndũ marĩa makoretwo makĩmahe wari mwari mataũni-inĩ, na haha ndereti ya gwa kwerekereria maĩ ma gĩko igĩkĩrĩrwo makĩria. Rĩu tũrĩ andũ a Ngomu kĩrĩa tũrenda rĩ nĩ services iria cikonainie na ũhoro wa liquid na solid waste. Nĩgetha tarĩu nyũmba gũkũ no kuongerereka cirongerereka, no tũtirĩ tũrona handũ harĩa tũrĩtwaraga solid waste. Nĩ twa decommissionire dump site na twĩkĩra mũno nĩ twa decommission na twĩna waste facility ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩaka harĩa vet farm. Ndĩrĩ yahĩtũkio, gũtirĩ ũndũ municipality maratwĩra ũrĩa mekaga ũhoro ũguo, na ciana citũ cirakũrĩrwo gũkũ. Kũringana na mbeũ njĩthĩ arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ mangĩkuruhanio harĩ kwarĩra mĩtaratara mũthubarĩ-inĩ ũyũ maya kũmaheo na nginyagia ihonia cia mathĩna mamwe. Tukiwa included kwa kutengeneza plan ya kuendeleza hii municipality, sisi kama vijana, sisi na CBOs tunaweza saidia sana. Walisema it is a collective responsibility. Hakuna ati ni kazi ya huyu peke yake kufanya nini, ni kazi ya huyu peke yake kufanya nini. Hakuna kitu kama hiyo. Moke na work plan, permanent solution work plan, because I do believe they have a solution work plan. Ede mwena ũngĩ arũgamĩrĩria mũthubarĩ ũyũ maugĩte kuona rĩu nĩahe mahinya ma kũng'ethanĩra na arĩa mararekereria maĩ ma gĩko kũrĩa gũtabatiĩ na kũiga mĩtũrĩre ya aingĩ hatĩka-inĩ megũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩrwo na ũkĩwatho. Zile residents association na association zingine ambazo ziko maeneo ambapo uofu kama huu unaendelea, tumewapa hiyo jukumu pia kusimamisha na kustaki na kuleta mbele watu kama hawa. So tunaomba jamii na community nzima yote itupe information vile ambavyo ilileta hii ripoti kwetu, na hivi karibuni mtaona tukipeleka watu kotini. You find that we don't approve development to a certain extent because we don't have sewer line in place. But I'm happy to announce that the government, the county government of Kajiado and the municipality management board is working hand in hand to make sure that we start off and roll out the sewer line installation within our respective towns for purposes of ensuring that we don't limit